nilipata. Ni utungu mwingi kuishi bila wazazi. Mungu wa yatima twaomba utulinde. Mamangu na baba yangu mlale salama. Mamangu na baba yangu mlale salama. Mungu aliyewaumba ndiye aliyewachukua. Mlale salama, Mungu wa yatima tulinde. Ninapowaona watoto wakitembea na wazazi wao, mimi natamani sana. Hofu inanipata, machozi yatiririka. Mungu wa yatima twaomba utulinde. Mamangu na baba yangu mlale salama. Mamangu na baba yangu mlale salama. Mungu aliyewaumba ndiye aliyewachukua. Mlale salama, Mungu wa yatima tulinde. Nisomapo neno lako Mungu muweza. Uhai ni wako, kifo pia ni chako. Katupa wazazi pia ukawachukua. Mungu wa yatima wewe ni baba, wewe hatuna, wewe naimba, wewe hatuna, ni tumuinue, wewe Mungu wetu, haya naimba. Oh yeah, hallelujah. Ini tumuabudu. Aya, Baba wetu. Naimba tuna mwingine tena. Kama Baba wa mbinguni wewe ni Mungu. Aya, hatuna, oye naimba, oye hatuna, nitwanyenyekea mbele zako, hatuna mwingine tena, hatuna. Oye imba hakuna, oye Baba yetu, mbinguni naimba, oye hakuna, ati twakuinua, Baba yangu, aya hakuna. Oh, hallelujah. Fungua kinywa chako mwambie hakuna mwingine Baba. Fungua kinywa chako mwambie hakuna mwingine kama Baba wa mbinguni. Mwambie hakuna mwingine kama Baba wa mbinguni. Katika jina la Yesu Kristo. Riba za karabaganda. Rima yanda rabosaya. Oh my God and my Father, we worship you and we give you glory. Inuliwe na utukuke Mfalme, inuliwe na uabudiwe Bwana wa mabwana. Endelea kumwambia ni asante. Endelea kumwambia hakuna kama yeye. Endelea tu kumwambia hakuna kama yeye. Maana kuanzia tulipoingia mahali hapa,
siku ya tarehe 16 amekuwa Mungu mwema. Akoretwo Ngai mwihokeku ikiro-inĩ ciothe, akoretwo hamwe na ithuĩ, nĩ akoretwo akĩguũrĩria ndungata ciake na njĩra ya mwanya, kũruta kũnduta. Ĩtĩkĩra kũmwĩra nowe tu twetereire, ĩtĩkĩra kũmwĩra we tu, nowe tu, gũtirĩ ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Atĩ maandĩko maratũra thĩinĩ wa Galatia 4 atĩ kũu mũciĩ wa matu-inĩ ciũmbe inya itirĩ wĩra ũngĩ irutaga, itindaga wĩra wa gũthathaiya Ngai. Nawe hingũra kanua gaku wĩ mũhuro wa riũa, rũgamĩrĩra ithenya rĩu rĩa kũmũthathaiya, kũmwĩra nowe tu, kũmwĩra gũthera gũthera nĩwe Jehova, kũmwĩra nĩwagĩrĩire mahinda mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwaya gũkorwo ihoya rĩrĩa ũrahoya ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ nĩrĩo rĩtigarĩte maũndũ maku magĩrĩre, nĩrĩo rĩtigarĩte kũrĩkĩrĩria wĩra ũrĩa Ngai abangĩte thĩinĩ waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ĩtĩkĩra kũrũgama, tuĩka mbarathi ĩno ĩtarorĩra mogwati, tuĩka mbarathi ĩno ĩna ũcamba, tuĩka mbarathi ĩno ĩna hinya, tuĩka mbarathi ĩno ĩrathiĩ kũrĩa mwaki ũrĩ ĩtegwĩtigĩra, tondũ nĩyũĩ nĩ ihinda rĩa mbara. Rũgama na hinya, wĩkĩre hinya, thaitha Ngai, mwĩre tu nowe tu, mwĩre tu nowe tu wagĩrĩire. Mũtũrĩre-inĩ waku no Ngai wagĩrĩire, maũndũ-inĩ maku no Ngai wagĩrĩire, ũrĩa ũrenda kũigua no Ngai wagĩrĩire, kĩrĩa gĩkũnyotetie no Ngai wagĩrĩire, kĩrĩa gĩkũhũtĩtie no Ngai wagĩrĩire, nĩgetha ũhũne kana ũnyotoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ni wakati mwema, ni wakati mzuri wa kunena na Bwana Yesu, wa kunena na Roho wa Bwana, nĩgetha igue tondũ nĩetereire. Jehova nĩtwakũnenehia, tuuga wĩ mũtheru Ngai wa matu-inĩ, tuuga gũtirĩ hinya ũngĩ tiga waku Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩtuonete ũgĩka maũndũ matiganĩte ũtungata-inĩ ũyũ Baba, atĩ no ũrathiĩ na mbere na gũtwarĩria nĩgetha tũgũtaũkwo mũthamaki wa thamaki, no ũrathiĩ na mbere na gũtũtungata nĩgetha Jehova Ngai wakwa mũthabibũ ũyũ waku ũhandĩte, ũyũ ũharĩrĩirie gũciarithania, Jehova riumana na matunda mega marĩa megũkenia ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩngwenda gũtuĩka ũmwe wa mũthabibũ ũyũ, nĩngwenda gũtuĩka ũmwe wa mũthabibũ ũyũ ũrehetwo ihinda-inĩ rĩrĩ thĩinĩ wa ũngano ũyũ, nĩgetha wĩcehere Jehova, nĩgetha wĩcehere Mwathani, ũtuĩke kĩndũ kĩega gĩa gũkũrutĩra matunda mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ nĩ harĩ na kĩndũ harĩrĩirie nĩ ũndũ wakwa, nĩ harĩ na kĩndũ harĩrĩirie nĩ ũndũ wa ũmwe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. O ithenya rĩaku Jehova, o ithenya rĩaku Ngai wakwa, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai wakwa. Na rĩu tũthiĩte na mbere na gũgweterera nĩ tondũ wĩ Ngai. Takutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Takutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Takutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Takutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama,
mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake tunasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake tunasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu, Simba wa Yuda, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, hakuna kama wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, kungojea ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, Simba ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, kungojea ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, Simba ni wewe tu Bwana, ni wewe, Simba wa Yuda ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, maishani mwetu ni wewe tu Bwana, ni wewe, tegemeo letu ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, Simba wa Yuda ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, hakuna kama wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Twanyiha njaini ciaku Mwathani, tukiuga nowe Ngai, tukiuga nowe wagĩrĩire, tukiuga nowe hinya witũ, tukiuga nowe ũteithio witũ. Kĩrĩa gĩothe tũthiĩte na mbere na kũnyotera, Ngai wakwa no gũthiĩ na mbere na gũtũhũnia.
nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtwĩguũrĩirie na njĩra itiganĩte, thengio nĩ tondũ nĩ ũtwarĩirie na njĩra itiganĩte, thengio nĩ tondũ kũgerera maandĩko maku Mwathani ũrathiĩ ũgĩtũheaga hinya, nĩ ũthiĩte ũgĩtũninagĩra hinya wa guoya thĩinĩ witũ, ũgekĩra ũcamba thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩkĩo tũtegũconoka gũkumbũra, nĩkĩo tũtegũconoka gũkwanĩrĩra, tũkiuga atĩ we nĩwe Ngai, tũkiuga atĩ we nĩwe mũtheru, tũkiuga atĩ we nĩwe mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thengio nĩ tondũ nĩ ũtũkĩririe thĩinĩ wa mũkĩra ũrĩa ũngĩ, ũrĩa ũtarĩ na mathĩna, ũrĩa ũtarĩ na maruo, ũrĩa ũtarĩ na kũnyarirĩka, ũrĩa ũtarĩ na mũrũro, ũrĩa wĩna gĩkindĩrio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Jehova nĩ maingĩ ũtwĩrĩire, nĩ maingĩ ũtwĩhokeire, ona nĩ maingĩ ũgũthiĩ na mbere na gwĩka nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, hii nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na mwĩhokeku. Ngoro citũ Mwathani ciĩna gĩkeno, ngoro citũ nĩ ciyũrĩrĩirwo nĩ hinya atĩ watwĩra mũthamaki wa thamaki, tũrĩendaga kũhiũha gwĩka wega, tũrĩendaga kũhiũha gwĩka kiugo gĩaku, tũrĩendaga gũteng'erera kiugo gĩaku, kũhingia ũrĩa ũratwatha nĩkuo tũrĩigaga gwĩ kwa mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ niĩ nĩ nduĩte matua ma gũteng'era ta mbarathi ĩno, ma gũteng'era ta mbarathi ĩno, ma kũruruma ta mbarathi ĩno, ngĩthekerera thũ ciakwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe Ngai, ũgũtuĩka hinya wakwa. Gatũrũme ka Ngai, ngoro ici nĩ ikwerirĩirie Mwathani. Jehova ũrotũma tũnyite raini ĩrĩa yo Ngai, o mũndũ agerera raini yake tũtekũhĩngĩcana, o mũndũ agerera raini yake tũtekũhĩngĩcana, tũkũrutĩre wĩra ũrĩa wagĩrĩire nĩ tondũ wa wendani. Mbarathi ici Ngai wakwa-rĩ, ũtangĩciĩtongorerie Jehova nĩ atĩ ingĩkĩhota. Ũka Mwathani, nĩ tũbataire hinya waku, wĩkĩre magũrũ maitũ hinya, wĩkĩre magũrũ maitũ hinya, ũtũhe ũcamba Jehova wa gwĩtĩkia atĩ tũrĩ atoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ Ngai mwĩhokeku. Ti-itherũ Mwathani ndũrabatara marĩĩtwa manene, ti-itherũ Mwathani ndũrabatara taito nene, ti-itherũ Mwathani ndũtĩagĩra andũ maũthĩ, kuona atĩ Mwathani ũthurĩte karũru ga kanini ũgakĩhokera maũndũ maya mothe, atĩ ona thũ cianyitanĩra moko itũtindĩke. Guoko gwaku nĩ gũtũnyitĩrĩire, guoko gwaku nĩkuo ũteithio witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩkĩo nĩ tũgũtoria, na nĩkĩo nĩ tũgũtoria, na nĩkĩo nĩ tũgũtoria, na nĩkĩo nĩ tũgũtoria, na nĩkĩo nĩ tũgũtoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ we mũthamaki wa thamaki nĩ ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma. Jehova nĩ ndĩrakenio nĩ kiugo gĩaku, Jehova nĩ niĩ ũrarĩria Mwathani, Jehova nĩ niĩ ũrarĩria, ũrahũra ndagĩka na thaa. Nĩ menyete atĩ nĩ ũthingĩte mĩanya, atĩ nĩ warahũrĩire Daudi gĩthũnũ, nĩ warahũrĩte gĩthũnũ gĩakwa, nĩ ũkĩarahũrĩte, nĩ ũthingĩte mĩanya ĩrĩa Saitani akĩgera kũnjagithia hinya, nĩ ũthingĩte. Nĩ tondũ wĩ Ngai, we wĩ Ngai, we wĩ Ngai, we wĩ Ngai. Jehova, aingĩ aitũ no twage gũtaũkwo, no twage kũmenya, no Ngai wakwa ndetia ũũgĩ waku, ndetia hinya, ndetia ũthamaki waku, ũthamake Jehova. Nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. We nĩwe ũrarahũrĩire Daudi gĩthũnũ, na rĩu nĩ ũkwarahũra, nĩ ũkwarahũra kũrĩa gũtigarĩte. Nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ ũgũka gwĩka ũndũ, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngoma ndarĩ na kanya, ndarĩ na hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ mũtorie, nĩ mũtorie, nĩ mũtorie, nĩ mũtorie, nĩ mũtorie, nĩ mũtorie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa ndĩhokete hinya wa guoko gwaku, nĩ tondũ noguo wiki ũngĩtuĩka ũteithio witũ, tũtoranie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ.
Ngai wakwa mwathani wakwa tuhithe Jehova guoko-inĩ gwaku mwathani utuike ũteithio witũ iburi-inĩ rĩaku Ngai nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtũmũrĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu harĩa hatigarĩte Ngai we nowe twetereire ũthiĩ na mbere na gũthamaka nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri, sababu ni Bwana anatenda makubwa, si ndio? Wangapi wamemuona Mungu? Wangapi wamenenewa? Wangapi wamekutana na mkono wa Bwana? Woi, menyerera ndukaume guku na gĩa kũrĩa tu. Mwathani agocwo. Menyerera ndukaume guku na gũkoma kuo tu na gũikara starehe ũtarĩ wĩra ũraruta. Mwathani agocwo. Ndugetĩkĩre ngomwe akũiye maiyo. Mwathani agocwo. Na niĩ no thaithanĩrĩre ngoro cianyu mũno kana ngoro ya ũmwe witũ Ngai etĩkĩre tũtikaume gĩikaro gĩkĩ tũhũ wa tũhũ. Ciugo ikiario nĩ mwaria ikĩhĩtũka, ciũngano cianekwo. Mwathani agocwo na ikarĩhio gũkũ ndũrarĩhio. Haleluya. Koguo ndũgecirie gũkorwo haha no ũguo tũhũ, no we waga kũmenya waga gũtaũkwo atĩ ũndũ nĩ Ngai wendeire akũhe ũyũ kuma gũkũ ũtarĩ kĩndũ. Ndũgetĩkĩre na Ngai nĩ egũkũrathima. Amen. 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 Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Ndenda tũrũgame ithuothe na magũrũ maitũ na nĩgetha tũgoce Ngai tũmwambararie tũmwĩra nĩ agĩrĩire nĩ tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana take. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nĩ ũmuonete agĩgwĩkĩra maũndũ, nĩ ũmuonete agĩgũcerera, nĩ ũmuonete agĩkũrathima, ũguo wĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmũgoca na gũkũmwambararia. Bwana asifiwe. Ndenda tugĩrĩrie Ngai ũyũ onake matu-inĩ aigue kwĩna andũ maramũgoca, onake matu-inĩ aigue kwĩna andũ maramũthathaiya na nĩgetha aharũkie presence yake thĩinĩ wa ibada ya ithaa rĩrĩ. Bwana asifiwe. Na nĩgetha angĩkorwo kwĩna ũndũ gũtigarĩte thĩinĩ waku, presence yake yaharũrũka, maũndũ manene nĩ megũtuĩka ma gwĩkĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Ũkĩte kũmũcaria. Haleluya. O ta ũrĩa mũtumia ũrĩa watũrĩte inamĩte mĩaka 18 aririkanirwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, onawe mwahoya mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkũhakikicĩra atĩrĩrĩ, hinya wa Ngai wĩ gũkũ na nĩ egũkuonekanĩra na nĩ egũkũririkana. Thĩna ũcio ũgereire matukũ maingĩ ũtuĩke wa gũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Muko tayari kumsifu Bwana? Haleluya. Haleluya. Nĩndĩ twarĩa na twĩna hinya wothe tondũ ndarĩ na kĩndũ. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndenda ugĩrĩria wĩna hinya na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Mara ya ina. Haleluya. Ya tano. Haleluya. Ya sita. Haleluya. Ya saba. Haleluya. Wapi sangwe na vigeregere kwa Yesu. Chezea Yesu, chezea Yesu, chezea Yesu. Chezea Bwana, chezea Bwana. Oh, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Oh, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Twakwambararia tondũ ũrĩ mwega. Oh, twagũthathaiya tondũ ũrĩ mwega. Oh, twakuoya wacie tondũ ũrĩ mwega. Oh, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega.
Gayo emwaga, gayo emwaga, gayo emwaga, gayo emwaga. Hallelujah, tumwambie Bwana asante. Oh, hallelujah, tumwambie Bwana asante. Shangilia tumwambie Bwana asante. Oh, shangilia tumwambie Bwana asante. Oh, shangina tumwambie Bwana asante. Oh, hallelujah, tumwambie Bwana asante. Oh, hallelujah, tumwambie Bwana asante. Oh, hallelujah, tumwambie Bwana asante. Oh, inawagaisera, inawagaisera, oh, inawagaisera, inawagaisera, kwa gai sera, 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 kwa gai sera.
riganĩrwo nĩwe ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra Igerigwa nekuganega Nodone wakirega inagayagoro Eridogoragia Inagana oge Gesela boro Nanie dogoragia Inagana oge Gesela boro Eniotoka wakone wacherira Ewatagerera Gena omereku Na okeshera Nona magena Gone yara moda Gewetaga Tadone guae, Anirane waga, Kereke guae, Enia tadone guae, Anirane waga, Kereke guae, Elezi mage, Ketirake papa, Nekenu agera, Kama ekenete, Eti toge kora, Na toge gimala, Kereke odosio, Koma okenagia, Eni totira ilia, Oiwa karubeta, Kaje soto inone, Na hivyo Enine daima foroni wavena Narata igoro Eto doko ujere iwa magaye Maria goro ya kwa Naniere kiodo higae Ekore foroni Oya ogatoro Enime ubete waira Enire ugokode Nejona kate aira Atende sole mwagani Kaoria fetoro Enime choma ibe Sitefano ne aoriwae Nawe choma gine Sadira kane makirio Kohuwa beka irito Enise no se papa Viaga imwena oge Eni maromere ya Eni goro no se o Matire mwea papere Itara deto Eno sone mesia Motia negwo Ke oto e karo gama Loke kwa baba Eni modia negwo Ke oto e karo Aderu toyo kia Loke kwa baba Ekore forodi Mbaga wa ekana kero Enyere makaima
Cheza, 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 cheza. Afadhali kwa Yesu kuna raha. Hey. Inua, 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 inua. Maliki, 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 maliki. Wapi sabara vigara gara. Haya, haya. Luka, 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 luka. Luka, luka, luka jamani. Hallelujah. Wapi shangwe na vigelegele. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Milele na milele. Milele na milele. Haya nyakua baraka zako zote. Tene. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Milele na milele. Milele na milele. Ndani yake pita. Cheke. Ndani yake pita. Ndani yake pita. Ndani yake pita. Teke. 1, 2, 3, 4. Hallelujah. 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 Ramayana Rabosaya. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana unastahili. Mwambie Bwana, mshukuru Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Mfalme, wewe wastahili. Oh my God and my Father. Ramayana Rabosaya. Oh, sio wakati wa kuketi chini, ni wakati wa kumshukuru Bwana kwa mema ambayo ameyafanya. Oh, Rabaza Karabaganda. Oh my God and my Father. Oh my God and my Father. Oh, astahili sifa hizi. Astahili sifa hizi. Ramaza Karabaganda. Ribayana Rabosaya. Ribaza Karamaganda. Oh my God. Wewe ni mwema na mwaminifu. Mwambie Bwana unastahili. Mwambie Bwana unastahili. Mwambie Bwana unastahili. Mwambie Bwana unastahili. Amaza Karabaganda. Fungua kinywa chako. Mwambie Bwana wewe ni wa ajabu. Mwambie Bwana wewe ni mkuu. Mwambie Bwana wewe unatosha. Ribaza Karamaganda. Oh, can somebody lift up your hands? Mwambie Bwana wewe unaweza. Mwambie Bwana wewe unaweza. Mwambie Bwana wewe unaweza. Ribaza Karamaganda. Rimayanda Rabosaya. Mwambie Bwana unaweza. Mwambie Bwana unaweza. Mwambie Bwana wewe unaweza. Ribazi Karamaganda. Rimayanda Rabosaya. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Rimayanda Rabosaya. Twarika nguvu zako. Twarika roho wako. Twarika uwepo wako. Oh Rimaganda. Ashabaganda Rimazika. Ribaza Karamaganda. Oh my God. Oh my God. Sifa hizi ni zako. Sifa hizi ni zako. Sifa hizi ni zako. Rimaza Karamaganda. Rimaza Karamaganda. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, usiache kumshukuru Bwana, usiache kumshukuru Bwana, usiache kumshukuru Bwana. Oh my God, pokea sifa za moyo wangu,
pendo ukisikia kokete kupiga magoti mbele zake. Oh my God, oh my God, wema wako ni wa ajabu, wema wako ni wa ajabu, wema wako ni wa ajabu. Rima za karabagana, ukisikia kurara mbele zake, mwambie Bwana unastahili, mwambie Bwana sifa hizi ni zako Jehova. We give you the glory, we give you the honor. Oh my God, oh my God, oh my God, reign on us, reign on us. Oh my God, wahubiri tuje huku nyuma. Oh my God, wahubiri tuje nyuma. Riba za karabagana, riba ya narabuzaya, riba za karabagana. Oh my God, oh my God, riba ya narabuzaya. Oh my God, fungua kinywa chako, pendo jiachilie mbele za Bwana. Jiachilie mbele za Bwana. Wahubiri zote tuje nyuma, wachungaji wote tuje upande wa nyuma. Riba za karabagana, isipokuwa wale wanaongoza kwa imbaji, wahubiri akina Pastor Maina, tuje upande wa nyuma. Riba za karabagana, rima ya narabuzaya. Oh my God, oh my God, reign on us. Holy Spirit, Holy Spirit, reign on us. Riba za karamayana, riba zi karamagana, rima ya narabuzaya, riba oh my God, oh my God, fire of the Holy Spirit, reign on us. Fire of the Holy Spirit, reign on us. Rimaza karabaganda, oh my God. Oh my God, receive the Holy Spirit, receive the Holy Spirit, receive the power of the Holy Spirit. Rimaza karabaganda, rimaza kara. Oh my God, receive the power of the Holy Spirit. Usijizuilia, usijizuilia, nguvu za Roho Mtakatifu. Rima za karabaganda, rima ya narabuzaya. Usijizuilia, usijizuilia, nguvu za Roho Mtakatifu. Wachungaji tugawane, wengine wawe hapa na wengine raindila. Oh, Holy Spirit, Holy Spirit, reign on us. Pendo jiachilia, pendo jiachilia. This is the day that the Lord has made. This is the day. Ramaza karabaganda, rima yanda rabusaya, rima za karabaganda. Oh my God, oh my God, you are the Lion of Judah. You are the Lion of Judah. You are the Lion of Judah. Rima za karabaganda. You are the Lion of Judah. Lion of Judah, Rima za karabaganda. Receive which your being, admiring. Pokea Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Rima za karabaganda. Receive the power of the Holy Spirit. Receive the power of the Holy Spirit. Rima za karabaganda. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God.
mkanda wetu. Rima za karabaganda, rima zi karabaganda, rima yanda rabosaya, rima za karamaganda. Oh, jiachilie mpendwa, jiachilia, jiachilia, jiachilia mbele za uwepo wa Bwana, jiachilia, jiachilia mbele za uwepo wa Bwana. He's God of all the gods. Rima za karabaganda, Shabaganda, Rima za karabaganda. Oh, mighty man of war, you are the Lion of Judah. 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 Rima za karabaganda. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Rima za karabaganda. Oh my God. Rima yanda rabosaya. Rima za karabaganda. Jiachilie mbele za Bwana. Jiachilie mbele za Bwana. Rima za karabaganda, rima za karamayanda. Oh, mighty man of war, oh, wewe unaguruma, hakuna mwingine anaweza kuguruma kinyume na wewe. Oh my God, oh my God, oh my God, receive that you have been praying for. Pokea hicho umekita tamani, hicho unachotamani. Receive it, receive it, receive it. Rima za karabaganda, rima yanda rabosaya. Receive, pokea hicho umekitamani, hicho umekitamani. Oh my God, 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 reign on us. Pokea hicho umekitamani, pokea hicho you are beyond demanding for. Rima za karabaganda, pokea hicho unachokitamani, pokea hicho unachokitamani. Rima za karabaganda, rima za karabaganda. Rima yanda rabosaya, rima za karabaganda, rima za karabaganda, rima yanda rabosaya. Oh my God, my God, my God, wewe kai kiaberi ya kiero, wewe kai rima yanda. Oh, shabaganda, rima za karabaganda. Oh my God, pokea hicho unachokitamani. Rima za karabaganda, rima yanda rabosaya, rima za karamaganda. Hicho unachokitamania kipokea, kipokea, kipokea in the mighty name of Jesus. Pokea hicho, pokea hicho. Rima za karabaganda, pokea hicho, pokea hicho, pokea hicho. Rima za karamaganda, rima yanda rabosaya. Rima za karabaganda, rima za karabaganda, rima za karabaganda. Oh, mighty man of war, you are the Lion of Judah. Simba wa Yuda, wewe ni simba wa Yuda, wewe ni simba wa Yuda, wewe ni simba wa Yuda. Shabaganda, rima za karabaganda, rima yanda rabosaya, rima za karamaganda. Oh my God, oh my God, oh my God. Wewe horaga,
gukage ukioha o ikaya wewe yanagakia peruria rima za karabaganda rima yandara buzaya riba za karamaganda. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, you are the God of a new beginning, you are the God of a new beginning. Ashabaganda rima za karabaganda rima yandara buzaya riba zikaramaganda rima yandara buzaya riba zakaramaganda. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, reign on us, Holy Spirit, take control. Rima zakarabaganda, rima yandara buzaya, shabaganda, rima zakarabaganda. Oh, ni wewe tunakuabudu, ni wewe tunakuinua, ni wewe tunakuheshimu, ni wewe Bwana wa mabwana. Oh, ikaya nukae gwetekera otugatoyo nugata ishishio hira kumange dosia koraya amokage ikaroine geke. To remain the same again. Nedarega, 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 nedarega. Motorire wa ukawaida. Nedarega, nedarega. Motorire wa ukawaida. Nedarega, nedarega. Rima za karabaganda, rima yandara buzaya. Ke uketoreta, ke joheta, ke nyiteta. I break the chains of the evil one. The mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Shabaganda, rima za karabaganda. Tunyamazisha vyombo tukiwa mbele za Bwana. Riba za karabaganda. Rima yanda rabosaya. Riba za karabaganda. Rima yanda rabosaya. Because you are the God of a new beginning. Had a new hakoroshina. A new beginning, my God. A new beginning, my Master. A new beginning, mighty man of war. You are the beginning and the end. Rima zakarabaganda, Rima zakarabaganda. Oh my God, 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 oh my God. Rima zakarabaganda, Rima yanda rabosaya. Shabaganda Rima zikarabaganda. Tutire na gaja nawe gai, tutire na gaja nawe motora moyo. Oh my God, oh my God, oh my God, oh Rima zakarabaganda. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. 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 There's something our God is doing. Kuna kile ambacho Roho wa Bwana anakifanya. Kuna kile ambacho Roho wa Bwana anakifanya. Kuna kile ambacho Roho wa Bwana anakifanya, wapendwa. Tafadhali ashas
nisipate mtu anatoka nje, sipate mtu anatoka nje. Riba za karabaganda, nisipate mtu anatoka nje mpaka tumalize maombi haya. Riba za karabaganda. There is something Holy Spirit is doing on us. Kuna kile Roho wa Bwana anakifanya. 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 Nipate ashas mwingine kwa huu mlango. Riba za karabaganda. Nipate ashas mwingine kwa huu mlango. Rima za karabaganda. Rima ya na walio nje tuambie waingie. Hawa watoto wetu waambiwa waingie ndani. Riba za karabaganda. Pastor Josephat nisaidia. Hawa watu walio nje waingie ndani. Riba za karabaganda. Oh my God. Ujiachilie tu. Ujiachilie tu mbele za Roho wa Bwana. Nisipate mtu anatoka nje. Jiachilie tu mbele za uwepo wa Roho wa Bwana. Jiachilie mbele za uwepo wa Roho wa Bwana. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Jiachilie mpendwa. Jiachilie mbele za uwepo wa Bwana. Jiachilie mbele za uwepo wa Bwana. Oh my God. Hata wakijaribu kukufunga, harima za karabaganda, kile Bwana alichofungua hakuna mwanadamu anaweza kukifunga. Kile Bwana anaponya hakuna mwanadamu anaweza kuzuilia. Oh my God. Kuna wananena na dimi kwa sasa. Kuna wananena na dimi. Kuna wale wananena na dimi. Oh my God. Hiyo hizo Bwana anaachilia. Hiyo hizo zinawachiliwa. Hiyo hizo Bwana anawachilia. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Rima za karabaganda. Nisipate mtu anatoka nje. Riba za karabaganda. Nisipate mtu anatoka nje. Hata kama ni sababu gani, tukae zote ndani. Riba za karabaganda. Tusizuie, tusikubali mtu atoke nje. My God. My God. My God. My God. My God. My God. Have your way. Have your way. Wacha Bwana achukue nafasi yake. Wachie Bwana achukue nafasi iliyo yake. Rima za karabaganda. Rima za karabaganda. Wachie Roho wa Bwana achukue nafasi iliyo yake. Wachie Roho wa Bwana achukue nafasi iliyo yake. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Fungua hicho ambacho kimefungwa. Fungua hicho ambacho kimefungwa. Mlilie Bwana Mungu wako. Rima za karabaganda. Mlilie Bwana Mungu wako. Rerera kai wako. Rerera kai wako. Rerera kai wako. Rima za karabaganda. Rima yanda rabosaya. Riba za karamaganda. Rerera kai wako. Rerera kai wako. Rima ze karabaganda. Oh my God. Oh my God. Wewo horaga. Ukago kio kio hora. Wewo arathimaga. Ukago kio kirathima. Rima za karabaganda.
Rima ya ndarabosaya. Mpendwa, hicho unachokitamani hiyo hiyo Bwana anawachilia. Wacha kujiweka gumu, tigakweyumia mbere yake, tigakweyumia. Rima za karabaganda. Tigakweyumia mbere yake. Rima za karabaganda. Tigakweyumia mbere yake. Tigakweyumia mbere yake. Oh my God, oh my God, where you have a pastor, nego thuguta wa thuguteta, sisi kuja mahali hapa, it was not in vain, it was not in vain. Rima zakarabaganda, rima yanda rabosaya, rima zakarabaganda. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Acha kujiweka gumu mbele za uwepo wa Bwana. Zakarabagenda Rimayanda Rabozia Ribaza Karamayanda. Oh yes, oh yes. Thank you, Holy Spirit. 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 Oh my God. Ngai witũ nĩ aiguaga. Ngai witũ nĩ ahodoraga. Ngai witũ nĩ ekaga. Ngai witũ nĩ arathimaga. Ngai witũ nĩ aramagia. Usikubali mtu atoke. Usikubali mtu atoke. Rima za karabaganda. Riba za karamaganda. Nimesema usikubali mtu atoke. Hata kama ametumwa usikubali atoke. Rima za karabaganda. Nimesema tusikubali mtu atoke hata kama ametumwa. Mtu asitoke hapo hata kama ametumwa. Nimesema asitoke. Rima za karabaganda. Rima yanda rabosaya. Riba za karabaganda. Just follow the instruction. Nimesema hata kama ametumwa asitoke kwa huo mlango. Rima za karabaganda. Rima yanda rabosaya. My God, my God, my God. Rima yanda rabosaya. Kai rutorora, rutorora. Kiugetagereira. Kirutorora, kirutorora, kirutorora. Rima za karabaganda. Wenyapeweho etagereira. Rima zikaramayanda. Shabaganda. Rima zikarabaganda. Usinyamaze mbele za Bwana. Usinyamaze mbele za Bwana. Usinyamaze mbele za Bwana. Usinyamaze mbele za Bwana. Oh my God. Rima yanda rabosaya. Riba za karamayanda. Riba zikaramaganda. Oh my God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit.
Thank you, Holy Spirit. There's something our God is unveiling unto us. Kuna kitu Bwana anaifunua ndani ya maisha yako. Kuna kitu Bwana anafunua ndani ya maisha yako. Kuna kitu Bwana anafunua ndani ya maisha yako. Kuna kitu Bwana anakufunulia ndani ya maisha yako. Kuna kitu Bwana anafunua ndani ya maisha yako. Thank you. Thank you, Jesus. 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 Nimega kai. Nimega kai. Nimega kai. Nimega Mothani. Thank you, my God. Thank you, my God. Thank you, Holy Spirit. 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 Rima zakarabagana. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Nigogana mawe ikomachu nyanderere juge ure mwega utire gayo getawe okumagyo igoro nabe wega wachu okanya Igatiga chuga ore mwega Igatiga chuga regai Mara mone oche kenda fafa Ikaiga nerona Oye Igatiga chuga ore mwega Igatiga chuga regai Maya mone uchikenda fafa Ikariga nerona Igatiga kuga ore mwega Igatiga kuga regai Maya mone uchikenda fafa Ikariga nerona Igatiga kuga ore mwega Igatiga kuga regai Maya mone uchikenda fafa Ikariga nerona Igatiga kuga ore mwega Igatiga kuga regai Maya mone uchikenda fafa Ikariga nerona Igatiga kuga ore mwega Igatiga kuga regai Maya mone uchikenda fafa Ikariga nerona Nigobanda mawe komaku Nyanderera chuga ore mwega Otire gayo getawe Okumaya igoro nate Wenda watu neyo maketi Okaga yagoro yako Nanekyone mukoinera Igatiga kuga ore mwega Igatiga kuga regai Maya mone uchikenda fafa
Oguo niguo tauga na neme citũ, tutigatiga kuga we wĩ Ngai, tutigatiga kuga we wĩ mwega, tutigatiga kũraha wega waku, tutigatiga kũraha ũtugi waku, nĩ tondũ wĩ Ngai maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ũrogocwo na ũroambarara, ũroneneha na ũrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ ũndũ ũrĩa weka thĩinĩ wa ngoro citũ. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Ngai. Ũrogocwo na ũroambarara. Ndungata yaku ĩkĩrũgama haha, Ngai ndamũiga guoko-inĩ gwaku, ngĩaria kĩrathimo na hinya mwerũ igũrũ rĩa mũtũrĩre wake. Mwĩke maũndũ mega ona maũndũ ma ũtugi, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho. Thank you. Tuketi chini. Amen. Karibu Pastor Fia. Bwana asifiwe. Mwathani orogocwo nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai, nĩ tondũ wa nginya hau atukinyĩtie. Mwathani orogocwo. Nĩ ndetĩkia Ngai witũ nĩ atũrathimĩte, nĩ atwĩkĩte maũndũ mega. Njĩtagwo mũhunjia Rũbia na hunjagia ndĩ mũhonoku. Mwathani orogocwo. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekĩte maũndũ mega na magegania kuma rĩrĩa twaingĩrire thĩinĩ wa kĩũngano-inĩ gĩkĩ. Nĩ tuonete hinya na ũhoti wa rĩĩtwa rĩa Ngai. Mwathani orogocwo. Nĩ twarĩirio ciugo nyingĩ mũno, na nĩ Ngai watwendire ũguo nĩkĩo ũkwĩtwo mwana wake. Mwathani orogocwo. Nĩ wĩra mũnene warutĩkire nĩgetha wĩtwo mwana wa Ngai. Bwana asifiwe. Koguo nĩ wega gũkenera ũthamaki Ngai witũ etĩkire ũkũiguĩra tha agĩkũhe o ũguo tũhũ. Mwathani orogocwo. Nĩ wendo mũnene wakuonirie na nĩkĩo ũkinyanĩire o ũguo. Mwathani orogocwo. Kwa nĩ wega gũtĩĩa Ngai na kwenda Ngai na ngoro yaku yothe nĩgetha ũmwĩonagĩre na onage hinya wake na ũhoti wake. Mwathani orogocwo. Na ndetĩkia kuma rĩrĩa twakinyire thĩinĩ wa kĩũngano-inĩ nĩ twarĩirio ciugo nyingĩ mũno, ciugo cia bata na ciugo cia kĩrathimo na ciugo cihũrĩtwo nĩ hinya mũingĩ. Mwathani orogocwo. No gũtarĩ gwĩtĩkia maũndũ macio othe hatirĩ. Bwana asifiwe. Koguo kĩendelee gũkwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ndiũĩ kana nĩwe nĩ wĩtĩkĩtie maũndũ marĩa warĩirio nĩ ndungata cia Ngai atĩ marĩ ho na nĩ wohoretwo kana nĩ ũkinyĩirio kĩrathimo kĩu nĩ Ngai. Mwathani orogocwo. Ndiũĩ kana nĩ wĩtĩkĩtie nginya hau ndagĩka-inĩ twarĩtie atĩ nĩ wĩtĩkĩtie nginya hau ũkinyĩte rĩ, ciugo iria ciothe ciarĩtio atĩ ni ndĩ muohere thĩna wakwa nĩ ũrĩkĩtie gũthira. Bwana asifiwe. Atĩ nĩ kuma rĩu rĩ nĩ ndũgirio rũĩ. Mwathani orogocwo. Nĩ thingĩirwo mĩanya yothe ĩrĩa ingagĩria thĩna. Bwana asifiwe. Ndiũĩ kana nginya hau ũkinyĩte nĩ wĩtĩkĩtie. Mwathani orogocwo. Bwana asifiwe. No anja thĩinĩ waku tondũ we nĩwe ũngĩhota kũmura gĩtũmi kĩrĩa Ngai nĩ akũhingĩirie nginya hau tũkinyĩte. Mwathani orogocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa wetĩkia Ngai witũ nĩguo mathĩna makinyaga mũthia, nĩguo wanjagia kuona mũtũrĩre waku ũgĩcenjia, nĩguo wanjagia kuona maũndũ maku makĩrũgama, nĩguo wanjagia kuona mũtũrĩre waku ũgĩcenjia ona thĩinĩ wa biacara-inĩ yaku. Mwathani orogocwo. Ndenda tũingĩre Bibilia, thĩinĩ wa Bibilia, thĩinĩ wa Isaia 53. Mwathani orogocwo. Na nĩ njũĩ Pastor Dan nĩ njũĩ nĩ ũgũthomera hau ũguo o hau mũhari-inĩ wa mbere. Mwathani orogocwo. Nĩ tondũ tũhote kũnyita kiugo kĩa Ngai na tũhote kũmenya ũrĩa Ngai witũ endete, tondũ Ngai witũ nĩ wendo mũnene ũrĩa twendete naguo. Mwathani orogocwo. Bwana asifiwe. Tondũ nĩ twarĩirio Bishop atũhingũrĩire na gũtwĩra thĩinĩ wa Amos 9 mũhari-inĩ wa 11. Mwathani orogocwo. Agĩtwĩra mĩanya yothe ĩrĩa ĩigagĩrĩria mathĩna nĩ ĩrĩkĩtie gũthira. Mwathani orogocwo. Kũrĩa mĩanya ũronaga wĩra waku atĩ haha no haingagĩrĩra thĩna nĩ ũrĩkĩtie gũthira. Mwathani orogocwo. No ũtarĩ gwĩtĩkia nĩ wĩra wa tũhũ. Bwana asifiwe. Tathomera tũgũthiĩ ũkahora. Isaia 53 mũhari wa mbere. Isaia 53 verse 1. Kuma o hau kĩambĩrĩria sauti kidogo. Cia gũtara nĩ 868. Nakĩo kiugo kĩa Ngai kĩrauga ũũ:
no wĩtĩkĩtie ũhoro ũrĩa aiguire na ithuĩ. Onakuo guoko kwa Jehova rĩ kũguũrĩirio ũũ. Mwari wa kerĩ. Tuothio imwe hakuna haraka. Mwathani urogocwo. Bwana asifiwe. Ndiwe niwe niwĩtĩkĩtie ũhoro wĩiguĩte na ndungata ici cia Ngai. Bwana asifiwe. Nĩ wega wanji kwĩyũria. Ndungata cia Ngai nĩ irũgamĩte from bishop ndungata ici Ngai tũrathimĩte nacio nĩ citwarĩirio ũhoro mũingĩ. Mwathani urogocwo. Ndiĩ kana nĩwĩtĩkĩtie ũhoro ũcio makwĩrĩte atĩ nĩguo. Mwathani urogocwo. Ũkaumĩra ho ũkahoerwo ukerwo nĩ wahona. Bwana asifiwe. Gũtarĩ gwĩtĩkia gũtirĩ kũhona. Mwathani urogocwo. Gũtarĩ gwĩtĩkia kiugo kĩa Ngai gũtirĩ kũhona. Thĩna waku ũgũthi onaguo. Mwathani urogocwo. Na nĩ ndĩrona mũndũ ũtigĩte maũndũ manene mũno thĩinĩ wa gĩiko-inĩ gĩake. Mũndũ ũtigĩte biacara yake akamĩrũgamia. Mũndũ ũtigĩte ciana ciake akaumagara nĩgetha oke ũthiũ wa Ngai. Bwana asifiwe. Nokĩte nĩgetha acemanirio nĩgetha arĩrio ũrĩa Ngai witũ ũrĩa igũrũ rĩrauga. Mwathani urogocwo. Igũrũ rĩroka rĩratwarĩria ciugo cia bata mũno kiugo kĩa mbere kĩa twarĩirio. Mwathani urogocwo. Atĩ Ngai witũ nĩendete gũkũnengera ũthamaki ũyũ nĩgetha ũmũtungatagĩre. Mwathani urogocwo. Bwana asifiwe. Nĩ wendo mũnene ũcio akwendie naguo agĩgũthura agĩkwamũra nĩgetha akũnengere ũthamaki nĩgetha ũhote gũtawara. Ngai ndĩmwĩre ũndũ ũmwe. Ngai witũ ndagũthurĩte o ũguo. Akũnengerete nĩgetha ũhote gũtawara ona ũtaware indo iria cirĩ kũndũ kũrĩkũ gũkũ. Mwathani urogocwo. Nĩ ithuĩ twagĩte kuma gũikara ũrĩa Ngai witũ arenda nĩgetha twanji gũtawara indo. Mwathani urogocwo. Bwana asifiwe. Twanji gũtawara thĩ, twanji gũtawara maũndũ maitũ, twanji gũtawara mĩciĩ tondũ Ngai witũ nĩwe ũtũhete wathani ũyũ, nĩwe ũtũhete ũthamaki ũyũ. Mwathani urogocwo. Mwana wa mũthamaki hatirĩ kĩndũ etagia akaga. Itiguo. Bwana asifiwe. Tau mwana wa ũruo tigĩrwo ngĩtia age. Mwathani urogocwo. No we wĩ mwana wa mũthamaki ũrĩa wĩ igũrũ mũno makĩria. Mwathani urogocwo. We mũthamaki ũrĩa ũmwene indo ciothe, mwene thĩ ĩno Ngai witũ atũigĩte kuo. Mwathani urogocwo. Ĩno thĩinĩ wa watho witũ wa bũrũri ũrauga atĩrĩrĩ, twĩna right ya gũikara handũ hothe. Itiguo bũrũri witũ ũrauga. Mwathani urogocwo. Koguo ona thĩ ĩno rĩ, ona ithuĩ twĩ ciana cia ũthamaki rĩ, nĩ twĩna authority cia gũkũmaru kwa guothe twaikara nĩgetha tũnyite indo icio ciothe. Mwathani urogocwo. Nĩgetha twanji kũrĩra indo icio ciothe. Koguo nĩ kwĩna maũndũ tũngĩaga kwĩgwatĩra, tũngĩaga gwĩtĩkia kiugo kĩa Ngai kĩrĩa twarĩirio nĩ ndungata cia Ngai. Mwathani urogocwo. Bwana asifiwe. Ndũkiuga niĩ ngwenda kũigua kiugo kĩa Ngai. Ndũkiuga kiugo kĩa Ngai kĩu njarĩirio nĩ ngwenda gĩthamake thĩinĩ wakwa. Bwana asifiwe. Ndukianĩra mũgambo. Ugete kiugo gĩkĩ kĩa Ngai rĩ nĩ ngwenda kĩnjarĩrie na nĩ ngwenda kĩrute wĩra thĩinĩ wakwa. Ndikwenda kiume thĩinĩ wakwa nĩgetha kĩanji control mũtũrĩre wakwa. Mwathani urogocwo. Tondũ kiugo kĩa Ngai gĩgĩa control ndũngĩhota gũthiĩ. Mwathani urogocwo. Mũthari wa igĩrĩ ũthiũ kahora. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga mwari wa kerĩ, nĩ ũndũ ndungata ĩyo yatũire ĩkũraga ĩrĩ mbere yake o ta mũtĩ mwĩthĩ, ona ta mũri ũmerete rũng'ũrĩ-inĩ, ndĩarĩ kĩrorerwo. Mwathani urogocwo. Ona kana ĩgathakara ona atĩa. Na rĩrĩa tũkũmĩona ũthiũ tũtimĩonaga ĩrĩ na ũthaka ona atĩa wa gũtũma tũmĩrirĩrie. Mwathani urogocwo. Bwana asifiwe. Rĩngĩ ndiũĩ kana no ũkorwo ũgĩcũthĩrĩra maitho ma mwĩrĩ. Wacũthĩrĩria ndungata ĩyo kĩndũ kĩa mbere ũkamĩnyarara kana gĩkĩ ũkamĩaga. Mwathani urogocwo. Bwana asifiwe. To iti mũndũ ũrarũgama haha. Iti mũndũ itue ndungata. Itue Ngai ahũthagĩra. Wamũcũthĩria ũguo ũkamũrora ũkauga ũyũ nĩkĩ angiuma. Mwathani urogocwo. Bwana asifiwe. Ũyũ nĩguo mũtĩ ũrĩa ndwarĩ mũthaka, ndwarĩ kĩndũ, ona ndwarĩ bata mũno. Mwathani urogocwo. Ũgĩcũthĩrio no woneke ũtarĩ kĩndũ kĩ bata mũno. No thĩinĩ waku rĩ nĩ kwĩna kĩndũ kĩega kĩngiuma kuo. Mwathani urogocwo. Bwana asifiwe. Ndũkiuga niĩ ndĩkĩna kĩndũ kĩngiuma thĩinĩ wakwa. Mwathani urogocwo. Bwana asifiwe. Ndero waje wari ugaga niĩ ndĩ kĩndũ kĩngiuma kĩndũ kĩega. Mwathani urogocwo. Andũ no mone no makũrore gĩthithi, makũcũthĩrie makwage. Bwana asifiwe. Magũcũthĩrio makwa
makwage warorwo wajigwo ekiro fario to mundu anekiro fario ukajigwo ekiro fario kuma kirato ginya rucure rwa kuguru ukajigwo na kana wendu ri kindu hari mwathani ogocwo no thiini waku ni kwina kindu kiega tondu kindu giki ti mundu wikiragwo ni Ngai wikiraga mundu kindu mwathani ogocwo Bwana asifiwe ekira kindu nigetha uhote gutungata Ngai ucio nigetha uhoti gutawara uthamaki wa Ngai twakwihokeire mwathani ogocwo Bwana asifiwe uthamaki ucio wa Ngai nduroragwo ni tondu wa uthaka Bwana asifiwe nduroragwo ni tondu kawe na mbeca nyingi muno mwathani ogocwo uthamaki wa Ngai uroragwo ni ngoro ire hehenjekaga mbere-ini yake Bwana asifiwe wacotheria ngoro yaku gikone hehenjekaga mbere-ini ya Ngai to ne ndetekia umuhindo tukuhoyaga ni kwina andu mamukira maundu manene muno Bwana asifiwe tondu wendikira kuhehenjwo ngoro yaku ni thorekerie Ngai witu atawale thiini waku mwathani ogocwo kiria kibataranaga no utheru no thingu no horo wa mathaini waku Bwana asifiwe wareke ukowe na indo icio ithatu ni ukwaji kuona Ngai witu agitawara muture waku Bwana asifiwe ni ukwaji kwehokerwo gutawara ona thi mwathani ogocwo hendo niguo mundu ahota gutawara thi niguo kuhota guthie nginya itura-ini hau biacara-ini guku kuragwo ukona ni urakorwo wi mundu kwendeka tondu wi mundu ungi mwathani ogocwo Biblia twatiriri ndari muthaka mwathani ogocwo ni kindu gitari bata gicuthiririo ni kioneka gikindu hatari no Ngai witu agituma gikorwo gikindu ki bata muno mwathani ogocwo tathoma ithatu ni amenirwo ona ikiregwo ni andu ni undu ni mundu wikiha urite thina ona agatuika ta mundu uhithagwo uthio ni andu a guku thi na akamenwo nio na tutigana kumutia mwathani ogocwo Yesu Kristo lwe turari uhoro wake mwathani ogocwo uri waregirwo ni kirindi gia guku thi o to ria ona ithuĩ turegaga anabii arĩa Ngai witũ atutumeire Bwana asifiwe ijaregirwo ona monete ciama ona ta ũmũthĩ rĩngĩ nĩ ũringĩirwo kĩama no ũrarega atĩ mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa Ngai Bwana asifiwe tondu tũmbĩtwo andũ matarĩ a gwĩtĩkia andũ matagĩaga no ngoro ya kũmenya Ngai witũ ũrĩa atariĩ mwathani ogocwo no waĩkĩra gwĩtĩkia ni ukurugama na Ngai na ni ukona Ngai witu akiruta wira thiini waku na ni ukona Ngai witu agigucenjeria muturire to Ngai ni Ngai ni Ngai ugaga ni kuga na gwika mwathani ogocwo andu aya matietekirie Yesu Kristo ona ngoni aikite maundu manene muno ni mamuregaga imotie muregire na iyo ndera kumuthaia muthenya o muthi mutikae kurega anabii aria Ngai witu aramutumira aria muroka makamwira ati riu muri ohore mwathani ogocwo riu thina waku ni ukinyete muthia mwathani ogocwo mutikae kumakararia mutikae kuregana nao nigetha mwaji kwionera ciama cianyu no andu manauga he undu njiraga andu kanitha wa Ngai ndimeraga ni wega guona kiama kiria we wanaringirwo ndukana cuthĩria icio ingĩ cianaringwo cuthĩria we kiria we Ngai anakuringira Bwana asifiwe tondu wega waji kuona challenge undu umwe Ngai witu akuhatũrire oneti undu uyu no ngo family itu ni okire ri ndingĩhotie kũnduta no we Ngai no okire ukiruta thiini uriku thina-ini uria mwathani ogocwo he hindi itari kindu hari no ni wanduire kindu hari mwathani ogocwo we kindu ndatetwo no Ngai no wetekirie kunugamia ukihanda wega-ini waku mwathani ogocwo na nikio muthenya wa muthenya ndahota kuga ati we wi Ngai nikio ndahota kuga muthenya ni unjikiire mwathani ogocwo ndungihota kuga Ngai witu ni agwikiire angikorwo ndwikiirwo ni Ngai ndukanaye kuraha kiama kia mundu ucio ungi mwathani ogocwo tera ucio ungi ndikuraha kiama kia mundu ucio ungi nguraha kiama kiria ni ningĩirwo ni Ngai Bwana asifiwe no tare muringira kiama nginya tukinyite mwathani ogocwo ni kwe mundu tare muringira kiama Bwana asifiwe to ni wega gucuthĩria pastor kuga ni warehera tuwe aigua gutwetereire mwathani ogocwo Bwana asifiwe kogo ni wega kumenya kiama kiria wega atia wo uringĩirwo tondu ni Ngai wendo munene uria kwendete naguo tutikahana ta andu acio mari atene ona monete Jesu Kristo maundu maria ekagwo ri no
no mamuregire rekei twetekia anabii arĩa Ngai witũ aratũmĩire mũthenya wa ũmũthĩ rekei twetekia ndungata cia Ngai iria irũgamĩte mũthenya wa ũmũthĩ atĩ niĩ ndĩmũthingĩre mĩanya. Mwathani ogocwo. Bwana asifiwe. Ukiuma haha ukaji wakinya hara murango-ini ukaji riu mwanya ukaji kuririkana mwanya uria urari haha riu kugerera ku. Mwathani ogocwo. Ukaji kuona thina utori hari urari. Mwathani ogocwo. Warathimwo wacoka uma haria kirathimo kiu gothe wagetigo ku o guku iguru kwa gwitikia. Mwathani ogocwo. Koguo oko ni ukwenda kuona kirathimo mbere ni witikie Ngai witu nigetha uone Ngai witu agikurathima na Ngai witu agigucenjia na Ngai witu agikurugamia toria we akwenda. Mwathani ogocwo. Hindi werekereria mbere-ini ya Ngai ni kuruta arutaga wira thiini waku. Mwathani ogocwo. Ngai ajagia control muturire waku. Ngai ajagia control meciria maku makagira. Ukahota kurugamia mucii waku, ukahota kurugamia wira waku, ukahota kurugamia ciana ciaku ni tondu ni werekereirie Ngai witu agu control. Mwathani ogocwo. Bwana asifiwe. Konde etekia Ngai witu. Pasa Ngai akurathime. Mwathani ogocwo. Ni njui Ngai witu. Utungata othe mundu atungata atu atuhu. Ni kuri na irehi kuri Ngai. Mwathani ogocwo. Ndikungarite. Bwana asifiwe. To Ngai witu ni mwega. Mwathani ogocwo. Konde etekia Ngai witu ni agukurathima. Tugithii na mbere na gwitikia kiugo kia Ngai. Tathoma inya. Titheru ruo rwitũ niwe waruoire nakĩo kĩeha gitũ niwe wagĩkuire no ithuĩ tũkĩmuona ta ahotekete mũhũre nĩ Ngai ona akanyarirwo. Bwana asifiwe. Amen. Ni kuri na mundu wakuire mirigo yaku. Bwana asifiwe. Ni kuri na mundu ukwaurite mirigo muthenya wa umuthi. Bwana asifiwe. Ucio ti mundu ungihota gukua, ti mundu ungihota gukura murigo. Ona no ukoe na muthuri na no aremo ukua mabataro maku. Thoma ma pastor lejo pastor ndani angihota gukua mabataro maku. Indo maingi. Iti maingi. Mwathani ogocwo. Ndungihota gukua mabataro maku. No ni kuri no mwe uria twende gutunenge mabataro make. Mwathani ogocwo. Ni kuri no mwe tukuagira mirigo ona yako miritu atia ni atuhotagira. Mwathani ogocwo. Ndari anogio ni ithuĩ ni tukinyaga handu totwana iko twina ciana. Mwathani ogocwo. Ukona mwana uria akugire ukamba ukamurekereria uguo. Mwathani ogocwo. Ona ithuĩ ndi atwanogia Ngai ni kwina maundu twikaga tukanogio ni Ngai. Ngai akamba gukumba maitho. Mwathani ogocwo. Agacutheria akauga ati vai ndunjitikitie reke no nyambe ngurore uria wogwika. Mwathani ogocwo. Agakurekeria muture ukanji gwitongoria ugakwa muture waku no kurugama urarugama. Mwathani ogocwo. Tondu ni twagire kurugama haria he haitu. Bwana asifiwe. Ni twagire guikara toria Ngai witu arenda nigetha Ngai witu atuike wa guturathima na atuike wa gutuhana gikeno-ini giake. Bwana asifiwe. Ati kioke Ngai atwira atiriri aya ni kumurega mamuregire. Bwana asifiwe. Matietekirie matiamwetekirie no ni akuire ruo rwito. Mwathani ogocwo. Akuire thina waku we na wakwa ni. Mwathani ogocwo. Na niki turate gutinda tukiria thina na ni kwina mundu tukuire mirigo. Bwana asifiwe. No ukiatu atomato gerera ni kucutha ugakora thiini wa nyumba-ini ya Ngai kwiragwo nginya ringi andu aria ma thiini wa nyumba-ini ni amatari kindu aria moka nyumba-ini ya Ngai ni amatari kindu. Mwathani ogocwo. Bwana asifiwe. No nukora ngure gitumire ki tondu we Ngai witu ni kwina mawatho maria Ngai witu akuheire makurumirira. Mwathani ogocwo. Bwana asifiwe. No ukiaga kumatia ukimaiga kando ukienda kuoya mawatho maku nigetha witongorie we mwenyewe. Mwathani ogocwo. Na wewe ndio ni urera Ngai atiri ni ngwenda Ngai witu undathime ni ngwenda Ngai witu twana nani no naguo taukiuka gwaku mwari wa ithe witu ka mwari wa ithe witu ni kwina watho wa mucii waku. Bwana asifiwe. Uguka unjire ndugathi haha ndugathi na haria uikare handu hariku haha kia tutumaga tuikoro tuikarite oguo ne tukonagwo ithuĩ turatungatirwo. Mwathani ogocwo. Ta tukoretwo turi na mathina to ni kwina watho twanengerwo ni Ngai nigetha turumagirire. Mwathani ogocwo. No naguo watho uria tukaunyita tukaukunĩkanĩria tukauga uyu ti witu uyu ni twatuhinyĩrĩria. Mwathani ogocwo. Bwana asifiwe. Mwathani ogocwo. Lejo hakinya hau andu matiendete. Hakinya hau andu matiendete. Andu matiendete gutia watho. Andu merwo kuigwa
kurathimwo mwathani ogocwo andu mero kuigwa muranya no athingwo riu ni ukwanju kwamukira ngari ni ukwanju kwamukira mutu mwathani ogocwo ni ngukura gutare gutia watho gutire guthingirwo mianya mwathani ogocwo Bwana asifiwe gutare gutia kiugo kia Ngai gutire guthingirwo mwanya mwathani ogocwo waga gutia watho wa Ngai waga gurumira uria Ngai witu athanite kwi maundu ona wauma guku utakumegwatira mwathani ogocwo Bwana asifiwe kwa ugo tokuhorwo na gukena ni kwina maundu mangi turabatarania nigetha tukinyanirie uguo turathimitwo kirathimo kiu gitunyite mwathani ogocwo koguo gutari na gutia kiugo kia Ngai na mawatho maria Ngai witu atuhete ona twaumagara twathie tutihota kwamukira irathimo cia Ngai mwathani ogocwo ona twaheo shamba toni tuheirwo shamba to wa barathi mwathani ogocwo Bwana asifiwe tuguthi na tutuikanie no ndwe hota gukinya hau mbere angikorwo gutia watho mwathani ogocwo Bwana asifiwe no hakinya hau andu aingi matiendete mwathani ogocwo tau hakuheo merwo mehoro uguoya ucio ni magukena muno ona merwo uhoro wa kurathimwo na mwiro muri uhore na ni mwakirio muri moyo undu ni mugoke ni gukena no gutire gukira angikorwo ona wakira ucoke uthino wa ruo wari naguo mbere ri na gakire kwa mukira thimo Bwana asifiwe na gakire kwa mukira thimo ndugeke ndi mwiro uhoro wa ma nigetha tuhote kwigwatia irathimo ici nigetha tuhote guthie hau mbere ndugeke ndi muguthurie thiri nigetha tuhote kwiyamukira irathimo cia Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tondu gutari gutia watho gutie kwa mukira irathimo iriku ici rekei twende uria Ngai witu atwathite nigetha Ngai witu etike gutukinyaniria tondu thoma muhari ucio ringi pastor muhari wa 4 uringi titherũ ruo rwitu niwe waruoire ona kĩo kĩeha gitũ niwe wagĩkuire no ithuĩ tukimuona ta ahotekete mũhũre nĩ Ngai ona akanyarirwo mwathani ogocwo Bwana asifiwe tau acothereria Pastor Dan no oneta ahotetwo muno tondu ndari nyama itiguo nduri nyama pastor nejo no ciregia mwathani ogocwo no mucotheria oneta ni ahotekete muno atai na hinya woneta atai na ki na kindu kingiuma ho mwathani ogocwo no ndari na kindu kingi Ngai witu ekirite thiini wake gitari gya kawaida mwathani ogocwo na nikiahota kurugama haha mbere-ini yanyu kumwira ati rekei twike nigetha Ngai witu akurathime mwathani ogocwo tondu onongo no oneta ahotetwo uyu oneta hinyirikite muno ni muturire igo mucotheri uguo indu kuona mundu ina kamwire tauta Pastor Maina ni uroneka nte na kanyamu mwathani ogocwo tondu ena kamwire tondu acotheri uguo ni ona hena kamwire kanyamu kau jitu kumira mbere ukona ati mundu etera ki wahota gucotheria wone Pastor Maina tarwa wena kanyamu kega muno kangiuma thiini wake no kanyamu gaku gutire he Pastor Maina ke Pastor Dani ocio urona ta ahurikite ocio urona ta mochete ocio urona ta atari na hinya no nwa wena kirathimo giaku mwathani ogocwo ni wega kumenya kirathimo giaku haria kiri mwathani ogocwo ni wega kumenya ugutambua ni etho hote kuiyuatira kirathimo kia Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mwathani ogocwo tondu giki wakinyita giki gitumo guthutha ni kieha na giki gitire maithori mwathani ogocwo ni kiabata muno na ni kiagoro muno na ni kindu kingi gutwara kundu kuraya we gwatira mwathani ogocwo Bwana asifiwe tondu ruo ruria tau ndungata ĩno ya Ngai ekuaga okagoka kura mathina make ithuka tukamwira mathina mwathani ogocwo Bwana asifiwe ugoka na thina wake hariwe mwathani ogocwo ono ngoda ina hinya ri no uramurehera mathina no uramwira maundu make mwathani ogocwo nigetha tondu ni urona ta angihota gukua no wamurehera ri ugacoka ugakona nganja ni gukuhotekeka mwathani ogocwo tondu wanji kumuira mwathani ogocwo Bwana asifiwe no ni turendo tukotoira andu maihuritwo ni wendo na hinya muingi na gwitikia ati nie ndathi he Pastor Dan thina wako no akinya muthia mwathani ogocwo neguo gwitikia kuu gwaku ri nikuo gugutuma thina waku uthire mwathani ogocwo ungicotheria mutumia uria waturite miaka 12 ena thina gitumi giake athie ahone ti kindu kingi ni gwitikia ati ndahutia gicuri kiria
kia guo thina wakwa ni wakinya ki muthia mwathani ogocwo akimenya onongo kirinde kiari kiingi nie ni guthie ona wendera gukura muthenya o muthi ndukegocuthiria andu aya ingi uri ugucuthiria onenwo wina kirathimo giaku twikania nigetha uhote guka nigetha utambu kirathimo giaku thina waku ukinya muthia mwathani ogocwo waitwara menya ruo ruragerera mwathani ogocwo o mundu no menyaga kiria aragerera o mundu no menyaga uritura aragerera mwathani ogocwo o mundu no menyaga maundu makwa makinyete haha gwenda gukinya ho nigetha Ngai witu andathime mwathani ogocwo mutumia utigane gutua tuire matua oko ni family yao yarirwo angeikaria nyumba akue mwathani ogocwo to mende tindo cio ciothe igakatia igathira mwathani ogocwo agatuika mutheni mundu na indo mwathani ogocwo no akimenya ni kwina handu hangi hakurira ni kuhutia gicuri kia nguo nigetha thina wako ukinya muthia mwathani ogocwo ona wendera gukwira muthenya o muthi etikia ndungate yaku iragutungatira bwana asifiwe wetikia ndungate yaku hindo ni guo taguthi wetha anabii acio na kuuga gwitio 5,000 hindo ni taguthi wetha andu agwetia 10,000 nigetha makuhoere to ni wetikitie ndungate riku eyo mwathani ogocwo bwana asifiwe ona wamwona atari na nyama ona wamwona atari na kindu nietikirite gukua maruo maku mwathani ogocwo nigukenaga ni bishop hindi agutwaragiria gatwira ni hariirie twi thutha tumumite thutha naguo ciana iria Ngai twamwihokeire twinyitire nigetha tukirie ruwi mwathani ogocwo onake ndungate o winayo kigongona-ini kiu wametikia mathina maku ni magukinya muthia bwana asifiwe mathina maku ni magukinya muthia kiria giratuma thwa gukinya tondu aria twinao tutirametikia mwathani ogocwo bwana asifiwe twamacutheria uguo ni turamagira bata ukanji kumwikira ukona ringi taroka gwaku ni getha kuhe mutu mwathani ogocwo bwana asifiwe ukona toka kugu ati ona ihuruo ni thina idora nginya ndakonyama mwathani ogocwo oka ni getha andathime mwathani ogocwo bwana asifiwe no aroka nigetha akue thina waku nigetha akue matangiko maku nigetha akiwe ruo rwaku ona ngonu ona ta mocete muno mwathani ogocwo bwana asifiwe ne haririe Jesu Kristo acuthiriria ona ngoni mamumenaga no ni ari rindi gukua ruo akuite ruo rwakwa ona gakua ruo rwaku mwathani ogocwo nake to Jesu Kristo tuithenya umuthe ndungatira Ngai amurite ni mutumu uria Jesu Kristo atigire mwathani ogocwo bwana asifiwe idakire muoyo bwana asifiwe idare muoyo Jesu ito idare muoyo ito tiene aliokire mwathani ogocwo agikoni aliokire ri ndatirie o uguo ni atutigeire mundu onge anabii aria athurire 10 aria kimere mwegarie kiugo kianga matire makua nikio twikuo no kiugo kia Ngai tumagaritie mwathani ogocwo nikio twaria kiugo kia Ngai muthenya uriku uyu wo muthi mwathani ogocwo koguo ni wega mwitikie ndungata cia Ngai na ni njui Ngai witu ni akumurathima ti hindi ya guthie wetha uteithio na kuu bwana asifiwe andu a Ngai ni mageire thina muno no ni hindi yao nigetha muoke nigetha muohorwo mwathani ogocwo bwana asifiwe uhoro wa kwiragwo kwanyu kwira mundu hana atia ihinda riu nikinyu muthia ukanji gutaririo mundu ucio ringi manyitanite mari kana atatu makaigwa ga story gaku makanji kuheana thina wa tona ithue tutire thina witu Ngai tutietikitie ndungata iria twina cio turetikia andu riri tukaruta mathina maitu no magathima gakunyana ahebia cingioneka ndandere ona ina mbeca handu mwathani ogocwo ira tungimira 10,000 ri na ina thino hano uri wekira guo ya kanju uthie ho mwathani ogocwo bwana asifiwe na guo kona munabii woka kwira maundu maku mothe mwathani ogocwo bwana asifiwe na uma thiini wa roho brother pastor mwathani ogocwo uma thiini wa meri ni roho mwathani ogocwo bwana asifiwe tondu uhoro uyu ando ukaigwa mundu tondu waheanite thiri yaku ukaigwa mundu waku mburi ukauga Ngai na malama uyu no undogete mwathani ogocwo titheru uyu ukaji kumutuma uthu mwathani ogocwo ukiuga uyu no wathirire gwago koguo niguo githio woka wethe 10,000 nigetha thina waku uthire mwathani ogocwo ukaji gwetha mbeca nigetha uthie weke atia ukarutirwo thina waku na uteithio waku ndwari na kuu guothe uteithio waku ari o kigongona kia Ngai mwathani ogocwo uteithio waku ari o kigongona-ini
kia Ngai ne gwathikira mugambo wa Ngai ne thotwane na Ngai ne thoteithio waku uthire mwathani ogocwo ndukiwe ni gucoka gutia ndungata cia Ngai Ngai takuhete Bwana asifiwe athamia kanua ngonu eharirie gutia ndungata yo ya Ngai oyo Ngai akuhete Bwana asifiwe uga ne gucoka gutia ndungata ĩrĩa Ngai tũhete kwa ihinda rĩrĩ ĩrĩithagie ndetĩkia rĩu nĩ gũcoka kũmĩtĩa naguo thĩna waku nĩ ũrĩkua nĩ rĩkuaga naguo thĩna nĩ ũgũthira mwathani ogocwo ithuĩ ndetĩkia tũgĩũka kĩũngano-inĩ kĩu kĩngĩ ngari harĩa itigatarĩka mwathani ogocwo ngari harĩa itigatarĩka tondũ nĩ tũgũtĩga mũgambo wa Ngai na nĩ tũgũcenjerio nĩ Ngai mwathani ogocwo tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wĩkaga na nĩ Ngai ũhingagia arĩa makũigua kiugo kĩa Ngai na metĩkia gwĩtĩĩa nĩ mĩtũrĩre yao nĩ ĩgarũrũkaga mĩtũrĩre yao nĩ ĩcenjagia mĩtũrĩre yao nĩ ĩrũgamaga mwathani ogocwo na kĩrĩa gĩatũma andũ mage gwĩka ũrĩa nĩ kũhingĩrio maũndũ nĩ kwaga gũtĩĩa kiugo kĩa Ngai na kwaga kwamũkĩra mũgambo ũcio wa Ngai mwathani ogocwo uga ũmũthĩ kuma ũmũthĩ ruga kuma ũmũthĩ nĩ ngwanji gũtĩĩa mũgambo wa Ngai kiugo kĩa Ngai gĩgũthamakaga thĩinĩ wakwa nĩ gĩkũnjenjia niĩ tondũ nĩ ngũgĩathĩkĩra tũthiĩ mũhari wa ithano Pastor Dan nĩ ũkũrũgamanga no rĩrĩ atihirio nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ ona akĩhehenjwo nĩ ũndũ wa waganu witũ nakuo kũhũrwo kũrĩa gwatũmire tũgĩe na ũiguano niwe wagũire niwe waiguire nakuo na ithuĩ tũhonagio nĩ ũndũ wa mĩtũnda ya kũrĩa ahũrirwo mwathani orogocwo amen Bwana asifiwe Jesu ũyũ ũrũmĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega wanji gũcũthĩria history itũtithoma mabuku ma history nĩgetha ũmenye history ya mũndũ nĩ wega gũcũthĩria wanji kuona wendo ũrĩa Jesu akwendete naguo Bwana asifiwe wanji kuona atĩ ti kwĩhiehĩtie nĩgetha oke nĩgetha akue mathĩna maku na matangĩko mwathani ogocwo na mathĩna maya akuaga rĩ no ta marĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndungata ciragũkua mwathani ogocwo ona ongorwo ruo rũtingĩkinya rũrĩa Bwana asifiwe tondũ ũyũ nĩ ahũrirwo na akĩambwo no tiga ahũrirwo ta imagine ũngĩroka haha wĩna mathĩna maku no kainũka ũguo mwathani ogocwo Bwana asifiwe no ume tu ndio ahũrirwo nĩ aratũma ngwĩre tondũ ithenya rĩake ũka nĩ ũkũhona mwathani ogocwo Bwana asifiwe tugakwĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tondũ mĩtunda nĩ ahũrirwo heno nĩ thibitarĩ ĩrahonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe mwathani ogocwo gũtiramakania mũrimũ ũrĩa ũrĩ naguo ũkũgiĩte ihinda rĩigana atĩa kĩrĩa kĩabataire atĩrĩrĩ nĩ wĩtĩkĩtie Jesu ahũrirwo mĩtunda nĩ tondũ waku mwathani ogocwo Bwana asifiwe koguo wetĩkia Ngai Yesu gĩtũmi kĩa ahũrwo mĩtunda nĩgetha tũhonage nĩkĩo honio ũkwanji gũkinyĩra onongo mũrimũ ũcio nĩ waikarĩte ihinda inene mwathani ogocwo onongo mũrimũ ũcio wanathiĩ thibitarĩ ĩtigaine no nĩ wetĩkia Jesu Kristo gĩtũmi kĩa ahũrwo mĩtunda nĩgetha niĩ honage naguo honio ũcio nĩguo wanjagia kũingĩra thĩinĩ waku mwathani ogocwo ndũngĩingĩra thĩinĩ waku angĩkorwo we ndũkwamba ũkorwo wĩtĩkĩtie mwathani ogocwo Bwana asifiwe koguo kĩrĩa gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ mbere nĩ wetĩkie Jesu Kristo nĩgetha mehia marĩa warĩ namo rĩ ũmenye nĩ kwĩna mũndũ wamakuire Bwana asifiwe nĩ kwĩna mũndũ kwĩ mũndũ makuĩte kwĩ mũndũ wa gũkuĩire mũrigo ũcio wothe mĩrigo ĩno tũtũraga tũtitikĩte he mwarĩ wa ithe witũ ũkũheanĩte ũhoro wa ngũ mwathani ogocwo hĩndĩ ĩrĩa makuaga ngũ atĩ makamba gũciwĩ nĩndiaunĩtie akuĩte ngũ niĩ mwathani ogocwo ndiaciarĩtwo kũndũ kwarĩ na iretu koguo ndiakuire ngũ kũndũ ciana ciakuaga nĩndakorire kũndũ kwarĩ na iretu ndiakuire ngũ mwathani ogocwo kwĩ mĩrigo tũtũraga tũkuithĩtio ng'ong'o mwathani ogocwo ũgatũra ũkuĩte mehia maingĩ mũno ũkuĩte mĩrigo ũgatũra ũkuĩte andũ mwathani ogocwo tondũ nĩ warathĩirwo na ũkĩrwo
andu mundu ucio ni thu yaku mundu ucio no kwaragia ciaku mwathani ogocwo ukiona murigo uturi okuite na kwi mundu wakuire murigo waku mwathani ogocwo Bwana asifiwe ukore uturi okuite mirigo Bwana asifiwe mwathani ogocwo ni hindi ya guka tuige mirigo yothe thi ni tondu kwina umwe wakuire mirigo itu nigetha tuhote gutungata Ngai uyu Ngai uyu tutinge mukua twina mirigo ng'ong'o ungikoe na murigo kiande ndungihota guthi kumathia Ngai ungikoe na murigo ndungihota guthi gucoria uthio wa Ngai no ungiaurwo murigo ri ni ukuhota gutungatira Ngai to Ngai witu ni Ngai mwathani ogocwo Bwana asifiwe koguo muthenya wa muthi ndetikia tu kiuma kiungano-ini giki mirigo yothe twakorwo tumeigite thi nigetha tuhothe guthi gutungata baba mwathani ogocwo tondu umwe witu ni etikirie gukua mirigo itu ta imagine mwari wa ithe witu Ngai ugikwirwo murigo uguo mwathani ogocwo murigo waku wa mehia ndugacoka utindokirwo ati kwi mundu ati we rwehirie mwathani ogocwo gukire mundu wakuire mehia mwathani ogocwo Bwana asifiwe koguo arekia ukwirwo mehia na we ndugacoke mehia nduganinge twatura ukwizagia Jesu muthiraba uriku murigo uria mwathani ogocwo waurwo rimwe ria kuigana rukia tuturaga rikia tuhitagiria muno to twendaga twarekia kuoherwo mehia ninge mehia macio mwathani ogocwo to ni ociria gucambania ni othire kwaria ciene mwathani ogocwo Bwana asifiwe ni othire kwaria cioro cia mwari wa itho wanyu ucio murigo wa gukuana mwathani ogocwo koguo uraoretwo murigo ninge murigo ucio wiciande mwathani ogocwo ugoka thiini wa nyumba-ini ya Ngai uri ona mundu ona ringi muikanitie giti-ini no ndwendaga kumuona umuona ukamutua menyeri mwathani ogocwo Bwana asifiwe tondu we handu amuigire handu ariku atuikete murigo munene mutigane thi tuhote gutungata Ngai mwathani ogocwo Bwana asifiwe tutige andu thi nigetha tuhote gutungata Ngai tutigota gutungata Ngai agikorwo mwari wa ithe wanyu mutironana na ati muri ciana cia uthamaki-ini umwe mwathani ogocwo muri athamaki-ini umwe kweli Bwana asifiwe ati mwari wa ithe itu ndamuona ndingenda ndimuone ndamurora uguo ngarora na kungi ati no atoka gugoca akigoca ogocithia aroete na guku no ri ungi na guku mwathani ogocwo tondu wakuithia rwimbo ungi ndangiamukiria mwathani ogocwo Bwana asifiwe tondu nonire handu ha kumuiga ati ni aroya microphone thiku nyingi rekei tuige mirigo thi Bwana asifiwe iga murigo thi uhote gutungata Ngai mwathani ogocwo Bwana asifiwe no wakorwo ukuanite ta imagine ona ukiurugaruge ona ukiogoce ona ahunjie mwari wa ithe itu na nguigite haha ni wira wa tuhu ndereka mwathani ogocwo Bwana asifiwe ni wira wa tuhu ndereka angikorwo ni handu ukuite andu mwathani ogocwo tamaka ni wira wa tuhu rutaga no ni hindi yaku ya kuyaura ndurari na thina riu ni hindi yaku ya kwira Ngai tundeke ndekera mwathani andu aya ningumaiga thi nigetha hote gutungatira to ni ndenda gukona uthio uthamaki ndenda kuiga uthamaki-ini waku mwathani ogocwo uthamaki-ini wa baba nikio igwa Biblia itwiraga ati ti othe manjeta mwathani o makaiga uthamaki-ini wa baba mwathani ogocwo Bwana asifiwe tondu agikorwo no we uraugira uthamaki-ini wa Ngai ri na mwari wa ithe wanyu ndumuendaga kumuona ri ona wendete mundu wa nduriri gukira mwari wa ithe wanyu ona mwari wa ithe wanyu urathi gucumba mwari wa ithe wanyu na mundu ucio wa nduriri mwathani ogocwo we ni urathi kumwaririra muno mwathani ogocwo ukiuga no ngimuonera kwiyendithĩria kwĩ pastor witu nigetha arehwo haha mbere mwathani ogocwo tutigei andu nigetha tuhote gutungata Ngai Bwana asifiwe tutige gukuana nigetha tuone Ngai ogo ni tukwenda kuona Ngai no nginya twitikire gucenjio ni Ngai na twitikire guthondekwo ni Ngai nigetha irathimo iria turarerio ni Ngai ni ndungata cia Ngai ri citugwote moko Bwana asifiwe iti onogo ni ukukuite mundu wire Ngai ngirikiria haha ni ngwenda Ngai tukwaurwo murigo uyu mwathani ogocwo Bwana asifiwe nigetha irathimo iria ciaretio ni ndungata cia Ngai ndigwatire nigucoke guoko-ini gwakwa mwathani ogocwo Bwana asifiwe marakara maya mothe ndarakarĩire mwari wa ithe witũ kana mũrũ wa ithe witũ ni ndĩrĩndĩ kũmaiga thĩ nigetha hote gũtungata Ngai mwathani ogocwo mĩrimũ ĩyo rĩngĩ ũkuĩte Bwana asifiwe gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kuga atĩ nĩ igana kwa igana itiguo ũngĩthiĩ thibitarĩ ũthiĩ ũgathimwo gũtirĩ mũndũ ũngĩũka igana kwa igana tũkorwo tũrĩ arũa no Ngai ũtũiguagĩra tha tũgakorwo tũrũgamĩte ũguo tũrũgamĩte Bwana asifiwe
no gũkũ nĩ kũrĩ na thibitarĩ ya thĩna ũcio ũkuĩte mũndũ Ngai witũ tondũ nĩahũrirwo mĩtunda nĩgetha tũhonage. Mwathani ogocwo. Bwana asifiwe. Ndũkiuga niĩ ngwenda kũhonio nĩ Ngai. Mwathani ogocwo. Reke tũhonio nĩ Ngai. Tũhonio ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Ona tũkĩhonagio meciria-inĩ maitũ na mĩĩrĩ-inĩ itũ rĩ, ona thĩinĩ wa kũrĩa ciĩga iria iratura rĩ, wĩre Ngai niĩ ngwenda kũhonio nĩ Ngai. Tondũ Ngai wauga nĩ wahũrirwo mĩtunda nĩgetha honage. Bwana asifiwe. Koguo wĩrĩte kũhonio nĩ Ngai, werekereria mbere yake. Tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Mwathani ogocwo. Tũthiĩ na mbere pastor. Ithuothe nĩtũtigĩte njĩra ĩrĩa njega mweri wa ithathatũ nĩgũturura tũtururĩte ta mbũri, o mũndũ agathiĩ na njĩra yake mwene, nake Jehova nĩamũigĩrĩire waganu witũ ithuothe. Mwathani orogocwo. Atĩ nĩgũturura tũtururĩte o mũndũ rita rĩake. Mwathani orogocwo. Nĩ ũngiuga atĩ ndatururĩte, nĩ kũrĩ ũngiuga ndatururĩte. Bwana asifiwe. Nĩgũturura tũtururĩte o mũndũ agathi ta mbũri. Nĩ mbũri cithiaga ũguo cihũrĩtwo ciahũrwo ũguo igathiĩ ikururanĩtie. Mwathani ogocwo. Bwana asifiwe. Ithiĩ ikururanĩtio atĩa? O ũguo. Mwathani ogocwo. Tũgathiĩ ta mbũri nĩ tondũ wa mawaganu nĩ tondũ wa kwaga kũigua mũgambo wa Ngai. Tũgatuĩka andũ a gũturura, tũkaga kuona ũthiũ wa Ngai, tũkaga kuona ũrĩa Ngai witũ wendo ũrĩa twendete naguo, tũkaga kũririkana ũrĩa Jesũ Kristo agereire. Mwathani ogocwo. Tũkauga atĩ nĩtũingĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai, no tũrathiĩ o ũguo tondũ rĩngĩ ũthiaga nyũmba-inĩ ya Ngai wĩna kusudi maita maigana. Mwathani orogocwo. Bwana asifiwe. Rĩngĩ ũthiaga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai tondũ nĩ kũrĩ na mũrata waku ũthiaga nyũmba ya Ngai. Tũtiĩkaga ũguo. Bwana asifiwe. Tũtiĩkaga ũguo. Mwathani ogocwo. Nĩ kũrĩ na mũndũ ũthiaga ena mĩoroto ĩtiganĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani ogocwo. Bwana asifiwe. No tũgathiĩ o ũguo tondũ tũrathiĩ tondũ ũkinyĩte wĩ mũthenya wa Sunday na nĩkĩo ũraigua ndirĩ na kĩheo kĩu no nĩ ngũthiĩ tondũ nĩ gũgũthiagwo. Koguo woka nyũmba-inĩ ya Ngai ũkainũka ũrĩa ũkire. Mwathani ogocwo. Tondũ nduma ndũgũtarajiĩte gũthi kwamũkĩra ũteithio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe. Ona ũhetwo wendo nĩ Ngai rĩ, agagũthura na agagũcaria rĩ, kũrĩ ona kĩndũ kĩngĩ wagĩte. Mwathani ogocwo. No Ngai tũrauga atĩrĩrĩ, tũtirĩ acerere mũno. Twacoka mawaganu maitũ twamaiga thĩ na tũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa twaneka. Maũru macio mothe tũmaige thĩ nĩgetha twanji kuona Ngai. Ngai witũ no agũtũiguĩra tha tondũ Ngai witũ nĩ watha nyingĩ. Mwathani ogocwo. Atĩ gũturura tũtururĩte tũrathiĩ o ta mbũri. Wĩ mbũri ĩtwaragwo ĩgathiĩ gĩthĩnjĩro na ndĩamenyaga gũthiĩ gũthĩnjwo ĩgathiĩ ĩthiĩte o ũguo. Mwathani ogocwo. Bwana asifiwe. No nĩ tondũ wa mawaganu maitũ nĩmotũmaga tũthiĩ ta mbũri. Mwathani ogocwo. Nĩkĩo ũraigua tondũ nĩ ũtururĩte rĩ, nĩkĩo ũrathiĩ gwetha ũteithio na kũu. Mwathani ogocwo. Bwana asifiwe. Nĩkĩo tondũ nĩ ũtururĩte rĩ, nĩkĩo ũrathiĩ ũkera andũ ũgathiĩ ũkahunjĩria andũ. He andũ njĩraga andũ na ndĩmeraga nĩ mũno thĩinĩ wa kanitha-inĩ mũno. Mwathani ogocwo. Bwana asifiwe. Ndĩmeraga ndingĩhota gũkũra atĩ Ngai witũ akũrathime njoke ndauma na hau nja ngwĩre ngombera mbeca cia mũtu. Bwana asifiwe. Kĩrathimo kĩu nĩwonania. Kĩrathimo kĩu kĩho. Mwathani ogocwo. Ndakũra Ngai witũ nĩ akũmũrathima, Ngai witũ nĩ akũmwĩka maũndũ mega. Njoke twarĩkie kanitha-inĩ. Na nĩ gwakwa gũtima mũtu. Mwathani ogocwo. Bwana asifiwe. Nĩkĩ ngwaragia? Ngonaria Ngai Ngai ũtahotaga. Mwathani ogocwo. Bwana asifiwe. Mwathani ogocwo. No Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake rĩ, nĩ Ngai ũhotaga, nĩ Ngai wĩkaga, tondũ nĩ Ngai wa mawĩko. Mwathani ogocwo. Ndĩmwĩraga rĩrĩa mwaika bande-inĩ ya Ngai na mwĩtĩkĩtie Ngai, maũndũ manene nĩmekĩkaga, na ciama nyingĩ nĩiringĩkaga. Bwana asifiwe. Tondũ niĩ ndĩ ũmwe na nĩndĩmeraga rĩngĩ nĩ tũinaga Ngai wa Danieli. Nĩndĩmeraga maine Ngai wakwa tondũ Ngai wakwa niĩ njũĩ nĩ mũhota. Ni ũrĩa Ngai andwaranĩte nani. Ona ongorwo nyoneka itarĩ kĩndũ, mimi nimebarikiwa. Mwathani ogocwo. Niĩ njũĩ nĩ mũndũ mũrathime. Mwathani ogocwo. Ona ongorwo njũthĩri ũguo ũyũ ndarĩ kĩndũ, no niĩ njugaga ndĩ Ngai mũrathime
nĩ Ngai wĩnjĩkĩirwo nĩ Ngai ũtwarĩte nani, wĩ Ngai wanandũĩrĩra ndarĩ areka njonoke. Mwathani ogocwo. Bwana asifiwe. Huwa nimeraga niĩ ndikombaga. Bwana asifiwe. Ni ndikombaga. Mwathani ogocwo. Bwana asifiwe. To Ngai ũranjaragia nĩ Ngai mwene indo ciothe, na Ngai ũcio njaragia ũhoro wake nĩ njũĩ no ahotere. Bwana asifiwe. Na nĩ njũĩ nĩ ahotanĩra, anarũgama nani, anandũĩrĩra. Mwathani ogocwo. Onawe Ngai ũyũ njaragia ũhoro wake, niwe ndenda gũkwarĩria ũhoro wake. Mwathani ogocwo. Nĩ Ngai ũngĩhota gũkuĩra mathĩna maku, nĩ Ngai ũngĩhota gũkua matangĩko maku, nĩ Ngai ũngĩhota gũkũrathima. Bwana asifiwe. Nĩ Ngai ũngĩhota kũmũnengera mũtũrĩre, no mwĩhokere maũndũ maku mothe ndagagũconorithia. Mwathani ogocwo. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩauga thĩinĩ wa Thaburi 132. Mwathani ogocwo atĩ ndaconorithagia wake ũrĩa ethurĩire. Bwana asifiwe. Na nĩ njĩra kũrũgama na maandĩko ma Ngai atĩ ndagaconorithia wake ũrĩa ethurĩire. Mwathani ogocwo. Wai ndũkĩmũthure nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Ndwe mũthure nĩ Ngai. Itũthurĩtwo. Ũkehokera ũthamaki ũyũ nĩ wendo wake. Ndũkĩre Ngai ndigwenda gũkombaga mũndũ wa ndũrĩrĩ. Mwathani ogocwo. Sema kwa nguvu. Ndĩrenda uge kwa hinya. Ni ndikwenda gũcoka gũkomba mũndũ wa ndũrĩrĩ. Gwenda nduĩka mũkombanĩri. Ngai anjikũnjĩhokera indo nyingĩ. Na nĩ njũĩ Ngai ũtũraria ũhoro wake. Nĩ njũĩ nĩ agũkwĩhokera indo nyingĩ. Bwana asifiwe. Nĩ Ngai ũgũkwĩhokera indo nyingĩ, akwĩhokere mũtũrĩre mwega. Indo iria twarĩrio thĩinĩ wa Isaia rĩ, haha Mwathani ogocwo atĩ indo iria njega nĩ ithuĩ tũrĩcirĩaga rĩ, ũgwĩciria mwarĩ wa ithe witũ. Mũrũ wa ithe witũ ũgwĩciria. Mwathani ogocwo. Bwana asifiwe. Tondũ nĩ agũkwĩhokera maũndũ macio me maingĩ. Tondũ nĩ Ngai wa magegania, nĩ Ngai wĩkaga, nĩ Ngai ũtahotagwo, ndũĩ kũhotwo nĩ taki. Mwathani ogocwo. Bwana asifiwe. Koguo ndĩrenda gũkwĩra waikara bande-inĩ ya Ngai, ndĩrenda gũkwĩra nĩ ũkuona ũhotani wa Ngai, nĩ ũkuona hinya wa Ngai, nĩ ũkuona ũrũmbũiya wa Ngai, nĩ ũkuona guoko kwa Ngai. To Ngai witũ nĩ Ngai. Mwathani ogocwo. Tũtigũthiĩ ta ng'ondu ũguo rĩngĩ. Mwathani ogocwo. Bwana asifiwe. Atĩ ta mbũri cigũthiĩ kwerera kũrĩa werũ-inĩ itarĩ na mũrĩithi. Mwathani ogocwo. Tũtikwethera arĩithia kando. Mwathani ogocwo. Ndũkiuga niĩ ngũtĩa mũrĩithi ũrĩa Ngai tũhete. Nĩgetha njanji kwamũkĩra irathimo ciaku baba. Bwana asifiwe. Wehoka mũrĩithi ũcio Ngai akwĩhokeire. Nawe nĩ ũkwanji kwamũkĩra irathimo cia Ngai. Mwathani ogocwo. Nĩ ũkwanji kwamũkĩra irathimo cia Ngai. Ũhonio nĩ ũkwanji kuonekana thĩinĩ waku. Mwathani ogocwo. Bwana asifiwe. Ningĩ na ũkwĩra na rege mwaga meragwo maũndũ makagwĩtĩkia. Mwathani ogocwo. Ni no ngũre nginya ciana ciakwa thibitarĩ ngũ cia tũthiĩte thabarĩ igĩrĩ. Na nĩ kana kamwe tugathiĩte thabarĩ igĩrĩ. Bwana asifiwe. Kawĩtĩkio kau Ngai witũ nĩetĩkĩte. Wĩtĩkio ũcio Ngai nĩetĩkĩte ũkorwo thĩinĩ wakwa mũno. Mwathani ogocwo. Bwana asifiwe. Tondũ nĩnjĩtĩkĩtie atĩ nĩ kwĩna hinya wa Ngai. Mwathani ogocwo. Nĩ kwĩna Ngai wĩka. No ukia twekaga na kĩa tũtũmaga twagwĩtĩkia Ngai. Tondũ ũndũ wa mbere wamba waigua mũtwe nĩ watura, mbere wamba gũteng'era, ona ũtaroria Ngai ũndũ, ta nengera Panadol. Mwathani ogocwo. Bwana asifiwe. Waigua ningĩ ta ngaci yaingĩra, dawa ya nda. Mama
nĩ atene thathinga hange ona ũngĩrutanĩria Ngai atendete ndũngĩgĩa. Bwana asifiwe. Kĩrĩa ũgwĩka no gwĩcambithia na kũgĩa na mathirĩ maingĩ. Ũkiuma ho na mũndũ no kũinama ũrainama. Mwathani ogocwo. Tondũ ũkanji gũthondeka maheni. Wona mwarĩ wa ithe wanyu ũrĩa nĩ mũkombete ciringi 2,000. Rĩu ũkũmwĩra atĩa? He andũ ndathire nĩ tũkona na Juma. Juma ĩno ĩngĩ rĩ nĩgagwethera tu ndekera tu. Mwathani ogocwo. Nĩ maheni twanjia gũthondeka maheni. Mwathani ogocwo. Ũgatũra wĩ ngombo ya andũ. Bwana asifiwe. Ũkaga gũgocithia Ngai nĩ tondũ wa tũmaheni tũthondekire. Mwathani ogocwo. Ndinamwa mũtigakombe mabegi. Kombe mabegi ndĩũkagũra andũ na begi ndĩngĩgũcambia. Mwathani ogocwo. No remirwo nĩ kũrĩha rĩo ningĩ kĩhũrwo ngengere. No wacamba hĩndĩ ĩyo. Mwathani ogocwo. Bwana asifiwe. No tiga kwenda kũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Mwathani ogocwo. Ciugo icio nditiga kuuga. Mwathani ogocwo. Bwana asifiwe. Ndũkanende gũtũra wĩ ngombo ya mũndũ. No ũtũre wĩ ngombo. No ũtũre ũhinyĩrĩkĩte mũtũrĩre-inĩ waku wothe. Tondũ ũracũthĩria mũndũ ũrona thĩ. Mũndũ ũcio wakombire ũkĩhana mũndũ wa mathirĩ. Ona andũ acio makanji gũtua atĩrĩ o ningĩ nĩ oka. Rĩu ningĩ nĩkĩa kwenda. Bwana asifiwe. Na hĩndĩ ĩyo mũrora andũ atĩrĩrĩ Jesu nĩ mwathani. Na gwa Ngai witũ gũtirĩ kĩndũ gũta. Kĩo kĩa Ngai. Twacambithia Ngai witũ. Mwathani ogocwo. Ngai ũtugĩte atĩ nĩ agatũrathima na indo ciothe iria njega. Mwathani ogocwo. Na rĩu nĩ twathiĩ gũkomba andũ rĩ nao makanji gũtwĩtĩra. Ona tondũ ona agĩthiĩ kanitha ũkaga hingo ciothe gwakwa. Mwathani ogocwo. Uga Ngai witũ arangarũra mwario wa gũkomba. Kaurenda gũkombaga mwario wa ithe witũ. Bwana asifiwe. Ndukiuga ni Ngai ngenjeria mwario wa gũkombaga. Ngai nduĩke mũkombanĩri. Ngai ndathima na indo nyingĩ. Kombanagĩra. Ni ndiĩ komba rĩngĩ. To Ngai nĩ njũĩ ndĩ waku. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nake nĩ akũigua na Ngai nĩ agũkũhingĩria wendi wa ngoro yaku. Mwathani ogocwo. Bwana asifiwe. Angĩkorwo ũretĩkia hatarĩ itherũ nĩ njũĩ ũndũ ũcio Ngai nĩ akinyanagĩria. Bwana asifiwe. Niĩ njũĩ Ngai nĩ eka na Ngai nĩ aiguaga. Atũra matũ make matirĩ njika atĩ make gwĩka atĩa magũkũigua. Mwathani ogocwo. Maitho make matirĩ njereri no marona ũguo ũtigĩte indo ciaku na no marona ũguo ũkĩte nĩgetha ũke ũrutwo nĩgetha Ngai witũ agũthondeke nĩgetha ũtuĩke mũkombanĩri. Mwathani ogocwo. Koguo Ngai witũ ndetĩkia kwĩ maũndũ manene agũtũcenjeria tũkiuma kũndũ gũkũ. To Ngai witũ nĩ Ngai ugaga nĩ kuga na gwĩka no ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Auga nĩ auga ona ũguo andũ marega. Pastor Dan tuendelee. Nĩahinyĩrĩirio no rĩrĩ mwari wa mũgwanja nĩho tũrĩ. Nĩahinyĩrĩirio no rĩrĩ nĩ kwĩnyihia enyihirie we mwene na ndaigana gũtumũra kanua akĩrĩra o ta ũrĩa gatũrũme gakĩraga ki gagĩthĩnjwo agĩgĩkira o ta ũrĩa ng'ondu ĩkiraga ki ĩrũgamĩte mbere ya memumuri muoyo guoya muri guoya we Joy. Thank you. Tithero ndaigana gũtumũra kanua. Mwathani ogocwo. Bwana asifiwe. Ithuĩ thĩ ĩno atũkorwo naguo nĩ wa kwĩyũrĩria. Thĩna witũ nĩ atĩ tũtingĩhota gũkira nĩ kwĩyũrĩ. Waigua kaũndũ kanini waiguaga ta wambũrũrũka ũguo rĩu. Mwathani ogocwo. Ũroria ũrenyita mũndũ ũcio rĩ ũguo nĩgetha ũndiru nake. Mwathani ogocwo. Ũkauga nĩ akuona. Bwana asifiwe. Nĩ akuona. Mwathani ogocwo. No Jesu Kristo ũrĩa tũraria ũhoro wake no ũrĩa tũrũmĩrĩire rĩ arauga nĩ gũkirĩrĩria kirĩrĩirie o ta mbũri ĩgũthiĩ gũthĩnjwo. Mwathani ogocwo. Bwana asifiwe. Nĩkĩ ithuĩ gĩtũmaga twambambo waigua kaũndũ gaku nĩ kanini ũkanji kwĩyũrĩria. Mwathani ogocwo. Ona nĩ woyaga kanua kanene mũno kuga atanijuta nĩ akũnyona niĩ ndingĩkirĩrĩria ndagiuga ũguo. Mwathani ogocwo. Mũndũ ũcio akona ruo rũingĩ. Mwathani ogocwo. Akogwo gĩakana kana ũguo nĩ kwĩyũrĩria kwa twĩyũragĩrĩria. No
uri irere ari mukirireria ne kumereria omererie ruo rware ruingi muno egitikia kuhurwo metu. Bwana asifiwe. Gitumi kia Yesu Kristo akirererie ni tondu hana tiga akirereirie tutingihana uguo tuhana tutingiunganite ungano-ini muthenya wa umuthi tutingiukite muthenya wa umuthi nigetha twaririo niwe tiga ni gukireria gwake gukireria gwake ri otamburie guthi kwenjwo ri. Bwana asifiwe. Mwathani ekaba guo kenjwo ekareka ekarekererio gathie itigwe ekagwo. Bwana asifiwe. Ithuĩ nĩkĩ gĩtũmaga tũremwo nĩ gũkirĩrĩria nĩ tondũ wa kaũndũ kanini tũtikinyĩtio hau. Bwana asifiwe. Kaũndũ ithuĩ karĩa gatũnyitega nĩ kaũndũ kanini. Rĩngĩ ũigua mwarĩ wa ithe wanyu nĩ kwaria ararĩtie ciaku hanini wakanaga ta gĩcinga. Asifiwe. Oya guoko ngoro akanaga. Mwathani ogocwo. Bwana asifiwe. No takanaga. Ũguo gwakana ta mwaki. Nĩ tondũ wa ruo Ngai twaro tũiguĩra tha. Mwathani tũrekere baba. Tũrehia Ngai ona watuona. Mwathani urogocwo turehio na watuona mwathani turu tutigega na ngoro ya gukiririria Ngai turete rukire Ngai twagucenjie muthenya wa umuthi he ngoro njega ya gukiragiriria he ngoro njega ya kumagiriria ona ndarumwo Ngai ndeithia gukiragiriria na kumagiriria maundu ma mothe ma ngora tondi gukura ndugucemania na maundu ona ta urauma kirima-ini giki ni hindi uguthi gucemania na maundu no kire giothe uraiguite na kire no githario na muthenya uyu na muthenya umwe tu o kirathimo giaku giothe kiragukite ukamukira giothe githario ni tondu wa kuriganirwo ni kwa gukiririria tondu rengi ucemania na mundu wanjigu gucinura na wanjigu mucinura riu guo tuko tutarie. Bwana asifiwe. No ndetikia ni muthenya umuthi ni twahera twi mbere-ini ya Ngai tiguo Ngai ni agututhondeka na ni tukuhota guikata uria Ngai witu arenda nigetha Ngai witu aturugamie nigetha tuhote gutungata Ngai uyu. Mwathani ogocwo ko ndetikia twaikata mbango wa Ngai ni agutuhe ngoro njega ngoro ya gukiragiriria mathina. Mwathani ogocwo tondu uria turumirire iti Yesu Kristo tau ni ngeno na our bishop ni atukiragiriria uria tutarie. Mwathani ogocwo. Bwana asifiwe. Nĩ wagĩrĩire kũroraga mũndũ ũrĩa ũrũmĩrĩire nũ nĩ atukiragĩrio gututa tũrĩ na tuta. Mwathani ogocwo we nawe tondũ ithuĩ tũkĩrĩ arĩithia kure. Mwathani ogocwo nĩ ũkũgĩa na ngoro ya gũkiragĩrĩria. Bwana asifiwe. Nĩ ũkũgĩa na ngoro ya gũkiragĩrĩria ya kũmagĩrĩria ya gũkiragĩrĩria ndũgũcoka kwĩyũrĩria tondũ nĩ ithuĩ twacambithia kiugo kĩa Ngai ũhonokio witũ ũkaga na twĩrwo tũtuĩke tawa nigetha tumirikire thĩ yothe. Tawa waku wakĩanji kũrumana rĩ nĩ wakĩti tawa kwĩ mũndũ ũkwĩrirĩria ũhonokio na tũrenda moke ũthamaki-inĩ wa baba tũrenda andũ makũrwo. Mwathani ogocwo. Yesu Kristo atangĩgĩkinyĩire mũtumia ũrĩa watunyanaga athuri rĩ nĩ angĩingĩrire ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani ogocwo. Bwana asifiwe. Na we nĩkĩ ũraga gũkirĩrĩria mũndũ ũcio ũngĩ ona one mũũru uga nĩ ngũcoka kũmwenda rĩu uga nĩ ngwenda gũcoka kwenda mũndũ wothe. Ngai he ngoro njega ya kwenda andũ othe nĩ agũkiragĩrĩria andũ aya nigetha hote gũtwara gũikara rũgendo njĩra-inĩ ciaku Mwathani tondũ nĩ kwĩna kũndũ Ngai agũtũtwara twagĩa na ngoro njega na ngoro ya gũkiragĩrĩria na ngoro ya kwaga kwĩyũrĩria twetĩkĩra gũtumia tũnua twitũ. Mwathani ogocwo. Bwana asifiwe. Twagĩa na ngoro wona mũndũ nĩ oka na ũru mũingĩ ogĩa na ngoro njega tu o ya kũhorera tu o ya kũmũmba maitho. Mwathani ogocwo gũkira kũrehaga gũtoria. Bwana asifiwe. Ona ũngĩona mũndũ agĩkũruma ũkire mũndũ nĩ gũtorio ũtoragio tondũ mũndũ ũcio nĩ agĩkũruma ciugo ikĩrĩte 15 agũkũruma kiugo kĩa mbere agwĩte kumbafu shut up kwenda gui acoke akinya handũ atige. Mwathani ogocwo tondu nwaga kumucoke ajigua gĩkĩ nĩ kĩrimũ. Mwathani ogocwo agwĩta gĩkĩ nĩ kĩrimũ ona gĩtireyũrĩria. Mwathani ogocwo rũkĩreke tũgĩe na ngoro ya gũkira nĩgetha tũhote gũtoria mbara cia mũcukani. Mwathani ogocwo nĩgetha tũhote gwakia tawa wa Theophilus andũ mahonoke wacenjie na ni njenjie
wira wa Ngai ni uguthi na mbere wira wa Ngai ni utuguthondeka igongona nyingi tondu ni kwiragwo andu acio ni Ngai ni andu makitie matawa mao tongoro ciao ni cia gukiririria mwathani ogocwo andu acio matirumanaga andu acio mathiaga na njĩra ciagĩrĩire to Ngai witũ ni agĩrĩkĩtie gututhondeka na ni aguturugamia ta ũrĩa we akwenda ni kwagĩrĩire mwathani ogocwo koguo Ngai witũ ni ndetĩkia ni agutuhe ngoro njega ngoro ihũrĩtwo ni wendo ngoro ihũrĩtwo ni gukirĩrĩria ngoro ĩguturugamia na ngoro ĩgutuhanda wega nigetha tuhote guthii na njĩra-inĩ ciake mwathani ogocwo tutikwĩyũrĩria rĩngĩ to Ngai witũ hamwe na ithuĩ na Ngai witũ ni agututungatĩra ona ngo andu ni maguturuma ona ngo andu ni magutunyũrũria to ndigũkwĩra ndũkũrumwo o ndigũkwĩra ndũkũnyũrũrio no kĩnyũrũrio na gĩoka rĩ gĩtihandũ gĩkwĩnyitĩrĩra mwathani ogocwo mũndũ ũcio agũkũnyũrũria no athi kũrĩa agũthiĩ no we ũthiĩ gwaku mwathani ogocwo Bwana asifiwe na rũciũ no ũkamũhota nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria gwaku kĩnyũrũri kĩu gakũnyũrũria mwathani ogocwo ona mũndũ akũhũthia tondũ nĩ kũrĩ na kũhũthio tũhũthagio nĩ kũrĩ na gũcũthĩrio guo kahuthio muno tondu mundu ni tutuagirwo ni turoragwo guo ukoneka we nduri handu uri ogocwo wacũthĩrio guo ukoneka ni kiki ngima hariwe mwathani ogocwo no na kuhuthia ri we ndukamake ucũthĩrio ũrĩa wagwĩtire no ũrĩa wakuheire ũthamaki ũrĩkũ ũyũ wa Ngai muoyo wakuheire honokio ri ucio no we na bata aya angĩtigana nao to mati handu mangĩgũtwara ona family yaku ndĩngĩgũtwara handu ona itũra rĩtingĩgũtwara handu ona acio mũrutithanagia biacara matingĩgũtwara handu ũrĩa ũngĩgũtwara handu no Ngai ũyũ wombi wa thĩ na igũrũ mwathani ogocwo ũcio no ũrata nene ũgĩe na kũmwenda mũno no hoe athamake thĩinĩ waku nĩgetha wone ũrĩa arutaga wĩra thĩinĩ waku mwathani ogocwo nĩ ndetĩkia nĩ akũruta wĩra thĩinĩ witũ twagĩa na ũhoro wa gũkirĩrĩria na kũmweterera na kuona nĩtũkũgĩa njega na ngoro ihũrĩtwo nĩ hinya no hoti mũnene mwathani ogocwo kĩrĩa kĩ bata mũno no kwĩra Ngai witũ akũhe ngoro njororo ta nyama nĩgetha kiugo gĩake kĩikare ho mwathani ogocwo Bwana asifiwe twerwo tũkĩohererie kĩ ngingo-inĩ mwathani ogocwo kĩandĩka ngoro-inĩ citũ nĩkĩ gĩtuĩkaga tawa mwega wa gũtũmĩrĩke mwathani ogocwo Bwana asifiwe reke kiugo kĩa Ngai kĩandĩke ngoro-inĩ yaku nigetha wamenya mundu oka na oru uyu ri ni kwina kindu ungiruta ukamenya Ngai no aheire ngoro gukirĩrĩria wanjĩrĩria ni gucoka gukirĩrĩria ugakirĩrĩria mwathani ogocwo mwathani wanjĩrĩire ngire ugakira ukagĩa na ngoro ya gukira mwathani ogocwo no wareka kiugo kĩu kiume haha gĩthenge thĩinĩ waku ũngĩokwanuka warĩkia kuma ngeti ĩrĩkũ ĩrĩa mwathani ogocwo Bwana asifiwe ukaura kagoti ukauga ukatuonane nawe hinya wa maguru wa moko reke tuhuthire gwetha indo cia gututeithia mwathani ogocwo hinya wa kanua reke tuhuthire gakĩrĩa irio na gakĩaria kiugo kĩa Ngai mwathani ogocwo reke tuhuthire mĩrĩ ĩno itũ tũmĩtue hekarũ njega ya Ngai ya kũruta wĩra wa Ngai tũrĩa Ngai witũ yakwenda mwathani ogocwo reke magũrũ ma maitũ matigateng'ere gũthiĩ gwĩka ũru reke mateng'ere magĩthiĩ gũtungata Ngai na gwetha indo citũ cia kũrĩa cia gwĩteithia thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ ĩno mwathani ogocwo ũguo nĩguo twagĩrĩire gwĩka nĩgetha tũreke shaitani ndakekuona kamweke ga gũtũhũthĩra ithuĩ mwathani ogocwo nĩgetha tũtuĩke a kũgarũra andũ aingĩ tondũ Jesu Kristo hĩndĩ aruthire athiaga akĩrutanaga na ngerekano mwathani ogocwo Bwana asifiwe kiugo gĩkĩ ona tũngĩkĩaria na ciĩko citũ nacio nĩ njũru nĩ wĩra wa tũhũ mwathani ogocwo ona ũmũthĩ ũngĩmwereria kiugo gĩkĩ kĩa Ngai no wacoka wangora ndĩ na hahokoria ĩyo nĩ mũhunjia ũrarũgamĩte mbere-inĩ itũ ũyũ nĩ ũreka maũndũ maya no wage kuona bata wa ũhonokio mwathani ogocwo nawe nĩ ũrabatarĩte nĩgetha wanji ũhonokio waku wanji kuonekana no nginya ũtuĩke wa gũcenjia ũingate mũbango wa Ngai nĩgetha Ngai witũ akũgarũre na agũthondeke nĩgetha tũhote kũgucĩrĩria arĩa mohetwo nĩgetha mohorwo mwathani ogocwo arĩa marwarĩte mahone tondũ nĩ maigua mũndũ wanji kũigua tondũ nĩetĩkĩtie na nĩetĩkĩrĩte waigua mũndũ ena thĩna wa gũturwo nĩ nda ũkauga niĩ njũĩ Ngai wakwa nĩ ahonanagia ũkamũmba moko tondũ nĩũhetwo hinya roho na ũhoti mwathani ogocwo Bwana asifiwe tũikwanji kũmwĩra atĩrĩrĩ ĩno tũkũruta ambulance kũ nĩgetha gũtware thibitarĩ amboete igũrũ rĩna hinya wa gwĩka atĩa wa kũhonania mwathani ogocwo warĩkia kũmũhera ũmwĩra atĩrĩrĩ rĩu thiĩ hau ũkwendaga reke tuonanie Ngai witũ hinya wake na ũhoti wake tondũ gĩtũmi gĩa athĩnio gũkũ guothe rĩ na atangĩkio gũkũ guothe rĩ nĩgetha andũ ake mahonage mohoragwo mwathani ogocwo na moherwo mehia
Mwathani ogocwo na mawiko maku nimo maũndũ ma andũ amoherwo mehia. Bwana asifiwe. Andũ arona makĩnyua njohi kũrĩa mabatarĩte gũcũthĩria mũhonoki wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mone mũhonoki ũyũ ũthiega nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, ũyũ wĩkĩraga nguo theru rĩ, ũyũ wĩkĩra ũthondekaga cuĩ wega agekĩra kĩratũ akahũra rangi rĩ, agateng'era agathiĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, nĩkĩ athiaga kuona nĩakwanji kwĩrirĩria nĩ tondũ wa mawĩko maku mega marĩa ũgũthiĩ wĩa mbere gwĩka. Mwathani ogocwo Gondetĩkia tukiuma gũkũ tũgũkorwo tũrĩ andũ magarũrĩtwo, andũ makũhunjia kiugo kĩa Ngai, andũ magũtũma andũ aingĩ mohoke moke thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai, manji kwĩrirĩria ũhonokio witũ. Mwathani ogocwo. Bwana asifiwe. Rũkĩra Ngai andũ maranji kwĩrirĩria ũhonokio wakwa. Mwathani ogocwo. Bwana asifiwe. Ndenda uge na hinya atĩ Ngai ndeithia andũ manji kwĩrirĩria ũhonokio wakwa. Mwathani ogocwo. Tondũ Ngai witũ nĩegwĩtĩkia gũkũgarũra, nĩegwĩtĩkia gũgũthondeka, nĩegwĩtĩkia gũkũrũgamia, nĩegwĩtĩkia gũgũcenjia. Menya Ngai witũ ndangĩtĩkĩra nĩgetha egocithie rĩ, na ciugo ici nĩnjĩraga andũ na nĩ wega gũkwĩra rĩ, nĩgetha egocithie kĩndũ gĩtarĩ na kĩndũ. Mwathani ogocwo. Koguo nĩ ithuĩ tũcambithagia Ngai rĩrĩa twakorwo tũtarĩ na indo. Bwana asifiwe. Koguo wambe ũmenye gũkorwo ũtarĩ na indo ũkorwo ũgĩcambithia Ngai waku. Mwathani ogocwo. Bwana asifiwe. Tondũ nĩagĩkwĩhokeire no nĩ ũremirwo nĩ gũcigĩra. Bwana asifiwe. Mwathani ogocwo. Tũthĩnaga tondũ tũtiũĩ njĩra cia kũgĩra kĩrathimo. Mwathani ogocwo. Tũthĩnaga tondũ tũtiathĩkagĩra mũgambo wa Ngai, tũkaga kũnyita kĩrathimo kĩa Ngai. Mwathani ogocwo. Nĩkĩo tũkoragwo tũikarĩte andũ monekete, andũ mahinyĩrĩkĩte, andũ matarĩ na kĩndũ, andũ matarĩ na indo, yani andũ matarĩ na riri. Bwana asifiwe. Ũkoneka ndũrĩ na riri wa Ngai? No gĩtũmi nũ? Thĩna ti mũndũ ũcio ũngĩ. Thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩ hanene nĩwe naniĩ, tondũ nĩtwagĩte gũikara ta ũrĩa Ngai witũ arenda, nĩgetha nji gũtwĩhokera maũndũ marĩkũ maya twĩrĩire. Asifiwe. Mwathani ogocwo. Bwana asifiwe. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩtĩkia gũcenjia na njenjie, nĩkĩo tũkũhota gũkorwo twĩna ngari nyingĩ. Bwana asifiwe. Nĩkĩo tũkũhota kwĩgwatĩra thĩ ĩno Ngai witũ atatũthimĩire gĩthimi kĩayo. Mwathani ogocwo. Nĩngenaga nĩ aba bishop wetũ atĩrĩrĩ, ona mabũrũri maranja nĩ mũgũthiĩ. Mwathani ogocwo. Ti ũndũ wa nda, no ũkorwo ũndũ wĩna hinya mũno. Angĩkorwo ndũgwĩtĩkia Ngai na ndũgwathĩkĩra mũgambo wa Ngai, ndũrĩ handũ ũngĩthiĩ. Bwana asifiwe. Ona ũngiuga mũthenya wa mũthenya ndũgũtĩa kiugo kĩa Ngai, ndũrĩ kĩndũ ũngĩhota kũgain thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Mwathani ogocwo. Tondũ maũndũ mothe metĩkagia kuma ibuku rĩa kĩambĩrĩria rĩ, nĩ kiugo kĩa Ngai witũ nĩgetha ombe thĩ rĩ, nĩ kuuga augire. Kinya rĩa wĩtĩkio nĩgetha ahote kũgain maũndũ macio mothe maragwatwo marĩtio kĩrathimo kĩu gĩothe thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩkũ ĩno. Mwathani ogocwo. Bwana asifiwe. Kiugo gĩkĩ kĩaririo rĩ, nĩgetha ũhote gũkĩamũkĩra rĩ, nĩ gwĩtĩkia gwaku na kuga nĩ nguoya ikinya. Na ndakũra kiugo kĩmwe bata mũnene nĩ kwamba gũtĩa watho ũrĩa Ngai witũ atũheire. Na hagwĩrire ndũkariganĩrwo nĩ watho ũrĩa Ngai witũ akũhe. Waingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ wakorire kiugo kĩa Ngai nĩkĩo wĩira ũrĩa Ngai witũ atũhete watho wa kũrũmĩrĩra. Nakĩo nĩkĩo gĩkĩ, itikĩo gĩkĩ ũitigwo watho wa Ngai ũrĩa Ngai witũ atũnengerire. Twatĩa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai ta ciugo iria bishop atwĩraga, nĩ tũkuona maũndũ manene na nĩ tũgũthiĩ kũndũ kũraya. Mwathani ogocwo. Na tũkũhunjia kiugo kĩa Ngai nĩgetha atũhothe, nĩgetha nyone mbia. Mwathani ogocwo. Bwana asifiwe. Ona we gĩkĩ kĩna ũtonga mũnene wagĩathĩkĩra weka maũndũ mothe maringaine, nĩ ũkwanjia gũkĩamũkia irathimo iria ci ciaku we. Bwana asifiwe. Weka ũrĩa Ngai witũ arauga, nĩ ũkwanjia kwamũkĩra kĩrathimo gĩaku. Mwathani ogocwo. Tondũ kiugo gĩkĩ kĩna ũtonga wa mĩthemba yothe wagĩikara ta ũrĩa Ngai witũ we arenda. Mwathani ogocwo. Nĩgĩtwaraga mũndũ kũraya, nĩgĩcenjagĩria mũndũ mũtũrĩre, nĩkĩrũgamagia mũndũ, gĩkĩ nĩgĩthomithagia ciana. Bwana asifiwe. Mwathani ogocwo. Gĩkĩ nĩ twĩhumbaga
tondu ni turathikira mugambo wa Ngai na tugacoka tugetikia Ngai niwe ugite naguo rugi tumigio ko we na hota kuga ni gukorwo kiugo kiu kiandikite thiini wa kihengere-ini giaku kia ngoro ni getha hote gukiaragia ndeko yo yothe. Mwathani ogocwo tondu we ni tuthia twakorwo twi hatikaini muno ukaigua wiruo-ini muno no ni tondu wa kiugo kia Ngai ri gigakuruta handu hau thina-ini ucio. Bwana asifiwe. Gikahota gukinyukithia hau hangi. Mwathani ogocwo. Koguo twenda Ngai na tucarie Ngai tumathie Ngai na twitikia kugarurwo ni Ngai na tuike uikabarĩria nĩ kũrĩ na kũndũ tũratwarwo nĩ Ngai mwaka-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe. Ũyũ nĩ mwaka wa Ngai na nĩ mwaka wa kĩrathimo. Ona okorwo nĩ hĩndĩ ya siasa but thĩinĩ wa ũthamaki wa Baba andũ a Ngai nĩ mwaka wao wa kwamũkĩra irathimo cia Ngai. Jerio mũtũrĩre nĩ Ngai nĩ mwaka wa kuonania maũndũ. Mwathani ogocwo wa gwĩkwo maũndũ manene nĩ Ngai twaikara ta ũrĩa Ngai witũ arenda. Mwathani ogocwo. Koguo twatĩa kiugo kĩa Ngai nĩ kũrĩ na handũ tũrathiĩ. Ndũkĩra ũcio ũngĩ nĩ harĩ handũ ndarathiĩ. Mũgũthagũthe kĩande tondũ ona mũtirerana. Mũgũthagũthe kĩande ũmwĩre nĩ kũrĩ na kũndũ ndĩrathiĩ. Nĩ kũrĩ na handũ ndaratwarwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Thomea mũhari wa 8 tũrĩkĩrĩrie hau. Igo mũhari wa 8 kĩrauga ũũ arĩa majoin thaa ici nĩ ya 53. Twambĩrĩrie mũhari wa mbere twĩ mũhari wa 8. Kweherio eheririo nĩ ũndũ wa ũrĩa ahinyĩrĩirio mũno na agatuĩrwo ciira ũũru hatarĩ kĩhoto. Naho ha ũhoro wa andũ a rũciaro rwake-rĩ, nũ thĩinĩ wao wageragĩria atĩ athengerio oime kũrĩ arĩa matũũraga muoyo. Mwathani ogocwo. Nĩ kũhũrwo ahũrirwo nĩ ũndũ wa mahĩtia ma andũ akwa. Bwana asifiwe. Onogo kihoto gĩaku kĩanogomio. Mwathani ogocwo. Tondu andũ nĩ mogomagĩrio ihoto cia. Mwathani ogocwo. Nĩ kũrĩ na mũndũ ũtangĩkũgomeria kĩhoto. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ na mũndũ ũtangĩkũgomeria kĩhoto gĩaku. Mwathani ogocwo. Ũcio nĩ ũrabatara ũmwĩhoke. Ũcio nĩ ũrabatara ũmũcũthĩrĩrie. Ũcio nĩ ũrabatara ũmweterere nĩgetha akũrũgamie na akũhande wega-inĩ wake. Mwathani ogocwo. Ũyũ ndacũthagĩrĩria maũndũ andũ maikarĩte andũ aigana. Ũyũ ndahakagwo no ũyũ ndacenjagio. Ũyũ endaga o kĩhoto tu no thingu. Mwathani ogocwo. Bwana asifiwe. Kĩhoto gĩaku gĩtikũgomio rĩngĩ. Mwathani ogocwo. Ona angĩkorwo wanagomerio kĩhoto nĩ andũ a nyũmba yanyu ndenda gũkorwo ũmũthĩ nĩ ũcokeirio mũthenya wa ũmũthĩ tonga nĩ Ngai. Maũndũ ma mothe mandatahwo. Mwathani ogocwo. Gĩtũmi na igua ruo mũno nĩ tondũ wa ihoto yaku we na gĩakwa niĩ nĩgetha tũrũgame na twĩhandwo wega. Mwathani ogocwo. Ndenda wĩhoke kiugo kĩa Ngai no ũcũthĩrĩrie Ngai weterere Ngai wone Ngai ũrĩa agwĩka igũrũ tũrĩa waku. Mwathani ogocwo. Nĩ tondũ nĩ mwega mũtugi. Reke tũhoye getha tũrĩkĩrĩrie. Jehova Ngai ndanyiha mũno Ngai ndĩ mbere-inĩ yaku Ngai. Ngĩgũcokeria ngatho Baba nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Mwathani. Nĩ thengiũ Ngai witũ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Jehova Ngai witũ kĩrĩa Ngai witũ ũthiĩte na mbere Ngai na gũtwarĩria Mwathani. Nĩ ũratwarĩria Jehova Ngai tondũ wĩna mũbango mwega na ithuĩ na nĩ ũrenga tũcoke njĩra-inĩ ciaku Ngai witũ. Nĩ ũrenga Jehova Ngai nĩgetha ũtware hamwe na ithuĩ Mwathani. Tũteithie mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki wa thamaki. Ngai nĩgetha ũtũrũgamie Jehova Ngai witũ nĩgetha Ngai tũririkane gũthĩnio gwaku Mwathani. Wathĩnirio Jehova Ngai witũ nĩgetha ithuĩ tũrũgame na nĩgetha tũkonekana bũrũri arĩa marĩ muoyo. Nĩ ndagũthaitha Ngai wa Ngai ciothe mũthamaki wa thamaki kĩgongona kĩa matu-inĩ tũhe ngoro njega Ngai ngoro njoro taranyama Mwathani nĩgetha Ngai witũ kĩhocio cianogomio Mwathani nĩgetha Ngai ũtũcokerie Baba. Jehova Ngai witũ
twana rora muthamaki wa thamaki ni etho tuhonie Jehova Ngai honia meciria maitu honia ngoro citu mwathani kuria Ngai tutihikangite ngoro Jehova Ngai kuria twana kurekania mwathani tuhotithie Ngai tutolo tuhotithia gutiri logi ungihota gutuhotithia tigo lo wiki mwathani twakwihoka Ngai na twagucuthiriria twaguthaitha muthamaki wa thamaki utuhe Ngai itu ona twarumo mwathani tuhe ngoro ya ukiririria na ya kumiria Ngai ni tondu ori Ngai tuhe ngoro horo njega mwathani ngoro ihuritwo ni wendo waku mwathani ngoro ihuritwo ni hinya waku Ngai ngoro ihuritwo ni hoti waku muthamaki wa thamaki nigetha Ngai tuhote gutoria Ngai paro ciothe cia mucukani na ithini wale toria kwitho na muguo Jesu ndahoya na ndacokia ngatho Ngai wa mwana kimurathime. Thank you. Tuhorera Pastor Rofia rohero wega. Thank you. Ewa moya kurathime. Akwende na gwikia maundu mega tone mwihokeku na ni Ngai wa magegania maundu-ini mothe. Pastor Karo karibu na nijue Ngai ni agukurathima. Tiri where what to do next. In Jesus mega na kinya iguru nijoe no gaotana nijirigirire gikeno giakwa nijoe ngatura na Jesu atari kaja nijoe rugendo-ini rwakwa hinya no ti muingi mahetwo ni mwathani ire igogetigira hinya wa saitani gikeno giakwa nijoe ngatura na Jesu. Muthenya kirie gukinya ndonye kihuruko gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu mwathani nianjuthireirie riu ndi mbara-ini kana niguhotanira thumbi ya uthamaki ndarikia kuhotanira nyambate matu-ini gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu. Mutogoria roho wa mwathani ona ndume ngeneneana mbara ingihe saitani niagaconoka ndahota mbara-ini gikeno giakwa ninjui ngatura na Jesu ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thire ingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gikeno giakwa ninjui ngatura na Jesu. Muthenya wa marakara niugakinyirira aria maikaraga tu na matingimenya ati mundu guku thi ndari na kihuruko gikeno giakwa ninjui ngatura na Jesu ndaguthaitha ngwenda umenye mwiri niugathira nduri na kirigiriro muciĩ ũcio wa igũrũ na nĩ
nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ.
Jesu mwega na mũtugi, mũigua na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo.